Nĩ ngatho mũno mwĩroreri wakwa, ndakũgeithia o rĩngĩ. Na ndacoka haha nĩgetha ngorwo ngĩcokia kĩũria kĩmwe kĩũrĩtio, kĩũria kĩmwe peke yake, nĩgetha tũcoke tũthiĩ na mbere thĩinĩ wa mĩtambo ya Karĩithi wa Njenga, tũgĩkorwo tũgĩthiĩ na mbere na kũrania atĩrĩrĩ, ũhoro wĩgiĩ mawatho ma ciathĩ, na nĩ harĩa twatigĩire ũhoro wĩgiĩ gĩathĩ gĩkĩ gĩtagwo gĩa ciumia. Nderwo atĩ post link hapa, na rĩu ti ũhoro, tũtiraikara haha mũno tondũ tũrorete gũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ, tũrorete gũthiĩ harĩa mwena ũrĩa ũngĩ, na ndĩrahũthĩra thimũ, koguo rĩngĩ na rĩngĩ ũguo no nemwo, no rĩngĩ ndĩrona ta ndĩrahota. Ĩni ndekĩra hau ũguo, nĩ ngatho mũno. Rĩu rĩ, kĩũria ndakorwo ngĩũrio, kĩũria kĩu nĩkĩo ndĩrenda gũcokeria haha ũũ, na ndĩrenda njetereire ũrĩa wanjũria okĩũrie, nĩgetha tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere. Rĩu rĩ, nĩ ũhoro wĩgiĩ, kĩũria kĩrĩa ndakorwo ngĩũrio nĩ atĩrĩrĩ, atĩ tũroiga, kana ndĩrataririe ndĩroiga mũrũ wa mũndũ nĩ kũguũranĩrio akaguũranĩrio, na thĩinĩ wa mathayo nĩ kũrerwo akoima igũrũ. Haha naho atĩa? Kĩũria kĩu nĩkĩo ndĩrorio, okorwo nĩ ndĩranyita wega kĩũria kĩrĩa ndĩrorio, na kĩũria gĩkĩ ndĩrenda gũcokia ndagĩka ĩmwe, nĩgetha tũcoke tũcemanie mĩtambo-inĩ ĩrĩa ĩngĩ ya Mũrũ wa Njenga, mĩtambo-inĩ ĩrĩa ĩngĩ ya Mũrũ wa Njenga, na reke tũkorwo kĩũria kĩu Steve Kelly, nĩũranjigua wega? Ũraiguĩkana wega biũ. Nĩ gathimũ ndigagĩkĩo, tondũ ndĩ kũndũ ndĩ bara, nĩ tũrakĩambĩrĩirie gũthiĩ matũũra, ndauma na handũ ũguo gũthiĩte kwarangia ciugo igĩrĩ ũguo, ndirĩ mũciĩ, koguo nĩkĩo itarĩ studio. We ndũgakĩmake, ũhoro bata nĩ ũkinye kũrĩ ona ũrĩa gũgĩkinya, bata nĩ mũndũ aigue kĩrĩa akũigua. Arabu ndũgakĩhũthĩre ciugo ciarĩtio nĩ mũndũ ũngĩ, irĩkũ atĩ kaba ndekue no mũrigo ũkinye. Ngĩona mĩario ti no mũrigo ũkinye, ũgũgĩkinya atĩa bunda yagĩkua? Atĩ kaba ndekue no mũrigo ũkinye. He kĩũria wakorwo ũkĩũria, ta kĩũria wega kĩũria kĩu, tondũ nĩwe wakĩũria. Kĩũria kĩu kĩrambĩzwo kuma ibuku rĩa Mathayo 24. Tũngĩambia kamũhari ga 30. Nĩ ndĩ na Bible ya Gĩthũngũ, ndiũĩ kana thome yo ya Gĩthũngũ, nĩ ũgũcoka ũthome ya Gĩkũyũ? Tũthome ya Gĩkũyũ. No nĩ thayũ. Atĩ Mathayo cigana? Mathayo 24 kamũhari ga 30. Nĩ harĩa Gatũrũme eranaga ũrĩa nĩ ũrathi wa thĩ ĩgĩũka gũthirĩrĩra. Nĩguo. Na hĩndĩ ĩyo kĩmenyithia kĩa Mũrũ wa Mũndũ nĩ gĩkoneka kũrĩa igũrũ, ningĩ hĩndĩ ĩyo iruka ciothe cia thĩ nĩ ikagĩa na kĩeha. Rĩu wambe ũnyite wega atĩrĩrĩ, nĩ maragĩa kĩeha haha.
nĩ iruka ciothe cia thĩ nĩ andũ othe hatirerwo atĩ nĩ andũ othe mũnyinyi na mũnene othe nĩ makagĩa na kĩeha mũrũ wa mũndũ agĩũka koguo ti mũrũ wa mũndũ ũrĩa ũkoragwo ti ũrĩa andũ mareciria atĩ tondũ rĩu menye Jesũ agĩikũrũka ũguo ena kamwĩrĩ ũguo andũ angĩ nĩ gũkena mangĩkena no rĩu mũrũ wa mũndũ ũyũ ũragwetwo haha andũ mamuona nĩ kũrĩra makarĩra tamba we ũrie kĩũria kĩu nĩkĩ tondũ mamuona nĩ kũrĩra makarĩra nĩkĩ na tũthiĩ na mbere kenye ndithiĩ na mbere iruka ciothe cia thĩ nĩ ikagĩa na kĩeha na nĩ ikona mũrũ wa mũndũ agĩũka arĩ igũrũ rĩa matu ma igũrũ na arĩ na hinya na riri mũingĩ hau nĩho ũroria hau nĩho ndĩroria atĩ nĩ cikamuona iruka ciothe cia thĩ nĩ cikamuona agĩũka kuma itu rĩa igũrũ ena riri mũnene na ena hinya mũnene hĩndĩ ndaragia ũhoro wĩgiĩ kĩhonia gĩa thĩ nĩ ndoigire ũndũ wa mbere ũrĩa ũbatiĩ kũmenyeka nĩ mũrũ wa mũndũ nũ tondũ mũrũ wa mũndũ ti Jesũ botige ndaugire atĩrĩrĩ cindano nĩ igĩrĩ iria irabatara gũthecwo thĩ nĩgetha ihone nĩma kĩũria ũndũ wa mbere nĩ mũrũ wa mũndũ nũ na ũndũ wa kerĩ nĩ kĩrĩthahu nĩkĩ nĩma no ngĩthecwo cindano ya kerĩ ũtathecetwo ya mbere no kũgũrũka ũngĩgũrũka ndũbatiĩ kwamba gũthecwo cindano ya kerĩ ũtambĩte gũthecwo ya mbere nĩ ũranyita ũrĩa ndĩroiga nĩwanyita ndĩranyita ĩno ya mũrũ wa mũndũ kana ya gĩtio ya wagĩrĩire kwamba kũrutwo mũrũ wa mũndũ nũ na rĩu hihi nĩ rĩu andũ nĩ marĩ mamenya wega mũrũ wa mũndũ nũ andũ mũrũ wa mũndũ mangĩũrio moigaga nĩ Jesũ tareke ngwĩre thĩinĩ wa Bible no Jesũ tu yani andũ arĩa matwaraga matigirwo magĩtwara injiri ya Jesũ gũtirĩ mũndũ watigirwo akiuga mũrũ wa mũndũ na hĩndĩ ĩrĩa yothe Jesũ arutanaga augaga mũrũ wa mũndũ rĩrĩa mũrũ wa mũndũ akaguũranĩrio ahũthagĩra ciugo icio no thutha wake gũthiĩ gũtirĩ mũrutwo ona ũmwe kana mũhunjia o wothe ũmũthĩ ũhũthagĩra ciugo icio Jesũ ahũthagĩra nĩ tondũ ciugo icio itaũkĩkire nĩkĩ oigaga nĩ tondũ wa atĩrĩrĩ tathomera thĩinĩ wa nĩ Mathayo o ĩyo 11 Mathayo 11 Mathayo 11:25 Mathayo 11:25 ĩrauga atĩrĩrĩ ngũthoma na gĩthũngũ nyambe thome yakwa gĩkũyũ coke ũthome na gĩthũngũ hĩndĩ ĩyo Jesũ agĩcoka akiuga atĩrĩrĩ awa mwathani wa igũrũ na thĩ ndakũgatha nĩ ũndũ nĩũhithĩte andũ arĩa ogĩ na imenyi maũndũ macio ũkamaguũrĩria tũkenge noguo awa nĩ gũkorwo ũguo nĩguo wonire wagĩrĩire 27 nĩnengeretwo maũndũ mothe nĩ awa na gũtirĩ mũndũ ũĩ mũriũ tiga ithe witũ na ningĩ gũtirĩ mũndũ ũĩ ithe witũ tiga mũriũ tathomera 27 iyo na gĩthũngũ ĩrauga atĩrĩrĩ my father has entrusted everything to me no one truly knows the son except the father and no one gũtirĩ mũndũ ũĩ mwana tiga baba thiĩ na mbere ĩgacoka ĩkenderea akauga atĩrĩrĩ and no one truly knows the father except the son na gũtirĩ mũndũ ũĩ baba tiga mwana thiĩ na mbere ĩkenderea akauga atĩrĩrĩ and those to whom the son chooses to reveal him and those to whom the son chooses to reveal him na arĩa acagũrĩte tataũra hau mũico ũmenye rĩu gĩthũngũ gĩakinya maandĩko-inĩ ũkoraga andũ othe matiranyita tataũra maandĩko macio na gĩthũngũ hau mũico haha arauga atĩrĩrĩ na arĩa othe mũria athurĩte mamũguũranĩrie
to reveal him. Arĩa othe Mũriũ athurĩte mamũguũranĩrie. Mamũguũrie. Nĩ hega mũno, wageria mũno. Ini andũ arĩa ndarera mera mataũra hau ũguo maugaga atĩ andũ arĩa atĩ Mũriũ acagũrĩte nĩgetha ameguũrĩrie. Na nĩguo nginya Bible mataũraga. No ndĩrauga and to those whom the son choose, rĩu arĩa Mũriũ acagũrĩte, to reveal him, to reveal the son. Nĩ ma reveal the son. Nĩ ũraguũranĩrio. Nĩ Mũriũ ũraguũrio. Nĩ rĩgarũragwo thĩinĩ wa translation cia Bible. Kwanja Bible yaku nĩ njega mũno. Kwanja translation cia kĩruga nĩ igarũragwo tondũ kwĩragwo atĩrĩrĩ, na arĩa Mũriũ acagũrĩte atĩ mamũguũrie, atĩ nĩgetha eguũranĩrie kũrĩ o. Ndiĩ kana wanyita atĩ na Mũriũ, andũ arĩa Mũriũ endaga eguũranĩrie kũrĩ o, no ũguo tiguo. Ũguo Bible yaku ĩroiga nĩguo atĩrĩrĩ, andũ arĩa moĩ Ngai na mwana ũrĩa ũĩ Ngai no mwana, na ũrĩa ũĩ mwana no Ngai, na andũ arĩa makaguũria mwana. Nyita wega, andũ arĩa Mũriũ acagũrĩte nĩgetha makamũguũria kana nĩgetha mamũguũrie. Koguo ũhoro wa mũico ũgĩũka nĩgetha andũ mamenye mũrũ wa mũndũ nũ gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũgakorwo ũĩ mũrũ wa mũndũ nũ. Andũ nĩ kũigua makaigua riboti njerũ. Mũrũ wa mũndũ ti Jesu. Andũ arĩa magakũguũria mũrũ wa mũndũ nĩo magakorwo makĩmenya mũrũ wa mũndũ nũ. Ndiĩ kana wanyita. Andũ arĩa kuma arutwo, kuma arutwo nginya mũhunjia wa mũthĩ bishofu na reverend, gũtirĩ mũndũ ũĩ mũrũ wa mũndũ nũ. Nĩguo ndĩrakũria atĩrĩrĩ, agakinya kũguũranĩrio, andũ arĩa magatũmwo nĩgetha maguũrie Jesũ andũ arĩa magatũmwo nĩgetha maguũrie mũrũ wa mũndũ nĩo magakorwo makĩ understand mũrũ wa mũndũ nũ. Wanyita? Ndiĩ kana wanyita ndĩrauga? Ta reke ngwĩre mũrũ wa mũndũ nũ kidogo. Na wĩke ithabu rĩega. Mũndũ nũ? Mũndũ nĩ mũndũ ta mũndũ kana ta njĩra mũndũ athondeketwo atĩa? Nĩ ndoro na mĩhũmũ. Mĩhũmũ ĩngĩehera mĩhũmũ ĩngĩehera mwĩrĩ ũcio tuĩkaga kĩ? No gũbutha ũbuthaga ũgacoka kũrĩa umire. Ũgatuĩka ndoro. Ũgatuĩka ng'ania nĩ arekire atĩa? Koguo mũndũ nĩ mĩhũmũ kana nĩ ndaka ĩrĩa? Mũndũ no tugire nĩ ndaka na mĩhũmũ kana? Aca nĩ mĩhũmũ. Yetwo nĩ mĩhũmũ nĩkĩ? Nĩ tondũ mĩhũmũ ĩyo ya Ngai nĩyo yatũmire ndaka ĩyo yanjie gũthiĩ. Ĩtathiĩte ĩtekĩrĩtwo mĩhũmũ yarĩ ndaka. Anyita? Nĩ gwetherwo yetheirwo harĩa ĩrĩikaraga. Koguo mũndũ nĩ mĩhũmũ. Mũndũ nĩ mĩhũmũ. Mũndũ nĩ mĩhũmũ ya Ngai. Mĩhũmũ thĩinĩ wa kanua yumaga kũ? Yuma na kũ thĩinĩ tiguo? No hote kwaria ũtarutĩte mĩhũmũ? Ũtekũruta mĩhũmũ? Ndũngĩhota. Nĩwe thauti ĩthondekagwo atĩa kanua-inĩ? Ĩthondekagwo na mĩhũmũ na rũrĩmĩ. Watiuni rũrĩmĩ ũguo rũroinaina ũguo nĩ mĩhũmũ ĩrĩa ũkoragwo ũkĩruta nĩyo ĩrutaga thauti. Na wanyita? Tondũ ngina nĩgetha ũmenye kana nĩ ũkwanĩrĩra kana ndũkwanĩrĩra nĩ mĩhũmũ yugaga. Rũrĩmĩ atĩ ũgathe rũrĩmĩ nĩgetha rute thauti yume na hinya. Aca nĩ kũhinya hinya na kũrĩa thĩinĩ mĩhũmũ ĩkoima na ũritũ nĩgetha thauti ĩyo ĩthiĩ kũnene. Ndiĩ kana wanyita? Rĩu thĩinĩ wa kanua ka Ngai Ngai nĩwe wahuhĩrire ndaka mĩhũmũ ĩgĩtuĩka mũndũ. Mĩhũmũ ĩno ya Ngai ĩ kanua-inĩ ka Ngai nĩyo ĩciaraga thauti, thauti ĩyo ĩ maathani. Thauti nĩu nĩkĩo kiugo rĩu. Ĩni. Koguo kiugo gĩciarĩtwo nũ? Nĩ mĩhũmũ. Koguo kiugo nĩ mũrũ wa ũ? Wa mĩhũmũ. Na mĩhũmũ nũ? Na njĩra ĩngĩ
niwe mũndũ nĩ mũndũ koguo Jesu akiuga mũrũ wa mũndũ ndamanicaga nyama ĩno amanicaga mũrũ wa mũndũ amanicaga niwe maathani ma Ngai marĩa maciarirwo kũhĩtũkĩra mĩhũmũ ya Ngai. Mĩhũmũ ya Ngai nĩyo mũndũ, mĩhũmũ ya Ngai nĩyo mũndũ, ĩgĩciara thauti nĩyo maathani. Koguo Jesu tondũ nĩwe thauti ya Ngai tondũ nĩwe kiugo kĩa Ngai tondũ nĩwe maathani ma Ngai nĩkĩo etagwo mũrũ wa mũndũ. Tũkĩrore ũhoro ũyũ, mũrũ wa mũndũ nĩ hatarĩ egũkũ thĩ na kũrĩa igũrũ. Nĩma. Angĩkorwo gũkũ thĩ na kũrĩa igũrũ ũyũ wa gũkũ thĩ tukamba tukarangĩrĩria gũkaga mũndũ ũĩ. Ndiĩ kana nyita gũkaga mũndũ wĩna ũira wa mũrũ wa mũndũ. Nĩ tondũ mũrũ wa mũndũ already nĩ arangĩrĩrio. Twateithania na thirikari ya Mũroma kũmũrangĩrĩria. Ndiĩ kana nyita ta borore wega Jesu gũkũ thĩ ta thomera Johana 3:13. Johana 3:13. Johana wa Injili nigetha ũnyite ciugo icio ndĩragweta. Johana 3. Johana 3:13 na ngũthoma na Gĩthũngũ. Ĩrauga atĩrĩ, no one has ever gone to heaven, gũtirĩ mũndũ ũrĩ wathiĩ igũrũ and return, but the Son of Man has come down from heaven. Gũtirĩ mũndũ ũrĩ wathiĩ igũrũ na agacoka, no mũriũ wa mũndũ nĩ umĩte igũrũ agoka gũkũ thĩ. Okorwo tiguo has come down from heaven. Gũthomera haha ya Gĩkũyũ ĩroiga atĩrĩrĩ, na gũtirĩ mũndũ ũrĩ ambata igũrũ tiga o ũrĩa waikũrũkire akiuma igũrũ, niwe mũrũ wa mũndũ ũrĩa ũtũũraga igũrũ. Koguo nginya hĩndĩ ĩyo Jesu araria mũrũ wa mũndũ ekũ arĩ o igũrũ. Tondũ rĩrĩ bado kiugo gĩ everu hoya, kiugo kĩrĩa kĩa Ngai nĩ Ngai ndatigĩte kwaria arĩ o kuo. Na gĩkorwo mũrũ wa mũndũ nĩ kiugo kĩa Ngai na Ngai igũrũ ĩtiguga nĩo egũkũ na kũrĩa. Rĩu thutha wa kũrangĩria kiugo gĩkĩ twareheirwo gũkũ thĩ kũrabatara ũteithio wa kuma igũrũ. Mũrũ wa mũndũ aharũrũkio fresh, kiugo kĩharũrũkio gĩ fresh gĩkĩrwo thĩinĩ wa mũrũ wa Daudi. Na rĩu arĩa makiugaga atĩ nĩ mathiaga kĩrĩa igũrũ, yani matwaragwo matu-inĩ magacokio makonio ũrĩa kũhana magacokio. Nĩ mĩkora. No mĩkora ũguo. Ndaigua mandi Jesu arakiuga kĩrĩ Jesu ũroiga. No mĩkora ũguo. Wanyita? Tondũ gũtirĩ mũndũ ũrĩ wambata agathiĩ igũrũ tiga ũrĩa waikũrũkire na nĩwe mũrũ wa mũndũ. Koguo atĩrĩrĩ thikĩrĩria, koguo kiugo tamba gũthũkia Danieli nĩgetha ũnyite ũrĩa ndĩroiga. Gũthũka Danieli 7. Ibuku nĩ rĩa Danieli 7. Kamũhari gake thoma 13. 13 ĩrauga atĩrĩrĩ, as my vision continued that night, I was someone like as a vision continued that night, I saw someone like Son of Man. Yani nĩ mũndũ wahanaga mũriũ wa mũndũ. Coming with the crowds of heaven. He approached the Ancient One and was led into their presence. Into his presence. Reke tũthome na Gĩkũyũ. Ĩroiga atĩrĩrĩ, ningĩ ngĩcoka ngĩona maũndũ maingĩ na cioneki cia ũtukũ, na atĩrĩ, he mũndũ wahanaga ta mũrũ wa mũndũ wokire na matu ma igũrũ. Ta benya ngũria atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ athiĩ igũrũ kana oka gũkũ thĩ? Wokire na matu, someone like us that was coming with the crowds of heaven. Nĩ gũkokaga. Rĩu nĩgetha tũmenye athiaga kũ, tũbatiĩ kũmenya Danieli arotaga ekũ, onaga ekũ. Arĩ gũkũ thĩ no nĩ kĩroto, nĩ vision yarĩ nayo. Akeyona ekũ.
eyonaga igũrũ. Koguo mũndũ ũcio athire igũrũ kana okire gũkũ thĩ? Mũndũ ũcio nĩ gũthiĩ athi. Rĩu tungiuga nĩ Danieli nĩwe wathire igũrũ kana. Nderia tĩri ta rĩu kwa mũhiano reke ngũrie kwa mũhiano ĩ. Ũngĩrota wĩna ikuru one mũndũ oka ĩ na ikuru ĩ. Ekĩrĩte kanjũ ĩ. Mũndũ ũcio kana ikuru kana na kũu rĩ. Ndarota mũndũ ena ikuru. We ona wĩna ikuru, wona mũndũ woka na ikuru. Mũndũ ũcio athiĩ na ikuru. Rĩu Danieli onaga igũrũ akiona mũndũ woka. Koguo mũndũ ũcio athiĩ kũ? Athiĩ matu-inĩ. Na nĩgetha tũrore wega reke tũrore tathiĩ na mbere tũrore tuone. 14 irauga atĩrĩrĩ. He was given authority, honor, and sovereignty over the nation of the world. Asa ũgĩthome 13 ũrĩkie. Thome 13 ũrĩkie. Okay, irauga atĩrĩrĩ, like no ndĩmĩambĩrĩrie. As my vision continued that night, I saw someone like Son of Man coming with the crowds of heaven. He approached the Ancient One and was led into the presence. Mũndũ ũcio oka akuhĩrĩirie ũ? Athire o ũrĩa ndũire okorira nĩ Gĩkũyũ kĩega. Ũcio tũire. Ũcio waheo full stop ruhusa. Ũcio tũire ha? Ũcio ndũire ndakĩrĩ igũrũ. Igũrũ. Koguo he mũndũ wambata igũrũ. Nĩwe wathiĩ oka na matuma. Translation igathũkia tondũ atĩrĩrĩ, ũyũ tiwe waingĩrire thĩinĩ wa ũrĩa tũire nĩwe waingĩrire thĩinĩ wa ũyũ. Ndiga wanyita. Tondũ ũyũ tũire nĩ kĩhinya. Ũyũ nĩ mũndũ. Ũyũ akĩingĩra thĩinĩ wake. Ũrĩa tũire aingĩra thĩinĩ wake rĩu nĩ kiugo original. Tondũ gĩa gũkũ thĩ nĩ gĩathũkirio nĩ mũndũ waciarwo agĩre kiugo. Nĩma. Koguo agĩra kiugo thĩinĩ wa anabii gũtikuonwo mũndũ ũroka, kuonwo kiugo gĩgĩũka. Gĩkana wanyita. Tondũ purpose ti mũndũ, purpose nĩ kiugo. Koguo ũkuoneka gĩgĩũka. Kĩrĩa gĩkuoneka nĩ mũndũ. Nĩ kiugo. Kuona na maitho tũkuona mũndũ. No ũrathi no mũnabii kuona kiugo nĩ gĩoka. Mũnabii nĩ kuona tondũ arakĩona nĩ vision. Ekuona kiugo nĩ gĩoka thĩ. Na nĩgetha ũnyite haha mũndũ ũrĩa nĩ ũrathi aingĩrwo ti ũrathi aingĩre thĩinĩ wa mũrũ wa mũndũ ta thoma Deuteronomy. Na me mũndũ ũcio thĩinĩ wa Danieli ĩyo nĩguo mũndũ ũcio aratuĩka mũthamaki. Katiguo ndaraheo thamaki agatuĩka thamaki. Nĩ akũheo mahinya maingĩ mũno yani ma thĩ yothe, yani ahote gũtawala thĩ yothe. Athikĩrĩria tũgũthiaga tũkĩroraga ũhoro wa mũrũ wa mũndũ tondũ he kĩũria ngũrĩtie kĩmbĩzĩte Matthew 24:30 na nĩko rĩu tũgũkaga tũ differentiate between mũrũ wa mũndũ na nĩwe tũkũroraga haha. Nĩ twathoma rĩandĩko Mathayo 11 kuma 25-27. Nĩ twathoma rĩandĩko rĩngĩ rĩa Johana 3:13 na twathoma rĩandĩko rĩngĩ rĩa Danieli 7:17.
Ũgĩcokera video nĩ ũkuona ũrĩa tũgũthiaga tũkĩũranagia ciũria no ũtaũri wacio. Nĩ thayũ. Nĩ wake. Rĩrĩ, aya ndiraririkana nĩ thimũ ndĩre. Andũ marĩa marahũra matige kũhũra. Rĩu rĩ. Koguo ĩ, ta njenda mũndũ ũcio nĩ atuĩka mũthamaki. No kĩrĩa gĩatũma atuĩke mũthamaki nĩ tondũ kiugo nĩ kĩingĩra thĩinĩ wake. Rĩu kiugo kĩrathamaka thĩinĩ wake. Na nĩ rĩu oka gũkũ thĩ ũguo ĩ, nĩ ekũhota gũthurania ĩrĩo na ĩteo tondũ already ena kiugo original thĩinĩ wake. Tũtanathiĩ Deuteronomy tathathaũra ũhoro wa ndũire ũrĩa ndũire tondũ andũ haha niĩ ona ndĩratwara njũra nĩ Ngai. Ũrĩa ndũire nĩ kiugo. Tondũ kiugo gĩtakauga atĩrĩrĩ, o ta ũrĩa ndũraga muoyo noguo kiugo gĩakwa gĩgũtũũra muoyo. Koguo ũrĩa wĩragwo nĩ egũtũũra kũrĩa igũrũ ĩ, nĩ kiugo kĩa Ngai. Tondũ Ngai gũtikorwo argument kana Ngai nĩ egũtũũra kana ndegũtũũra. Argument ĩrĩa ĩkoragwo ĩho nĩ ũhoro wĩgiĩ kiugo. Nake Ngai agakĩhĩta. O ta ũrĩa ndũraga muoyo noguo kiugo gĩgũtũũra muoyo. Koguo ĩ, ndiĩga no anyita. Akehĩta na Rĩu ũrĩa wĩtagwo we nĩwe agakĩrwo ũrĩa ũtũire. Tondũ nĩwe wĩragwo nĩ egũtũũra. Nĩwe ndũire. Na nĩwe ũndũire wa Ngai. Okay. Kiugo nĩkĩo ũndũire wa Ngai. Deuteronomy 18:18 ta thoma wone connection ũrĩa ĩroka ya kiugo na mũndũ ũcio. Rĩu ĩrĩa Daniel arona kĩoneki. Rĩu tũthome maandĩko ma ritirarĩ ma Musa. Tuone kwarathĩtwo yani Musa atarĩirie atĩa 18:18 ibuku rĩa gũcokerithia maathani. Ĩrauga atĩrĩrĩ. I will rise up a prophet like from you, I will rise up a prophet like you from among the fellow Israelites. I will put my words. Aborogame hau. Nĩngeka atĩa? Yani nĩngambararia mũnabii. Tawe kuma yani ũrĩa ingĩtaũra Gĩkũyũ kũringana na ũrĩa ndĩrathoma haha Gĩthũngũ. Kuma njiaro cia Isiraeli nĩngambararia mũnabii tawe kuma njiaro icio cia Israelites kana cia Isiraeli. Ahana ta Musa. Tahana ta Musa. Mũndũ hana ta Musa nĩ kuuga atĩa? Ngai nĩ kũmenya atanamenya akiuga mũndũ ũcio hana ta Musa. Nĩ amenya wa mbere Musa aciarĩtwo nĩ mũthuri na mũtumia. Nĩma. Nĩguo. Na ena lineage ya thakame ya mũndũ. Koguo nĩ mũndũ arĩicwo mũndũ acoke ekĩrwo kiugo kanua-inĩ gake. Nyita wega nĩ mũndũ oroywo ekĩrwo kiugo. Na thĩ ng'ima ĩkoragwo yũrĩte tondũ okorwo nĩ ahũthĩri a ibuku rĩrĩ moigaga atĩrĩrĩ atĩ ũcio nĩ Muhammad warathagwo hau. Nake aya angĩ makoiga nĩ Jesũ. Thĩ yothe ĩgakorwo yũrĩte. Na Muhammad akĩrathe ndarĩ oka. Nĩguo moigaga. Nĩguo moigaga. Rĩu rĩ, tathikĩrĩria. Jesũ nĩ kiugo gĩgĩtuĩka mũndũ. Ndĩrenda ũnyite wega biũ. Jesũ nĩwe kiugo. Jesũ ti kiugo gĩkĩrirwo thĩinĩ wa mũndũ. Kiugo kĩenyewe nĩkĩo gĩatuĩkire mũndũ. Nĩma. Johana 1:14 the word became flesh. The word get into flesh. Kiugo gĩtuĩka mũndũ. Kiugo kĩenyewe gĩtuĩka mũndũ. No ti kiugo gĩekĩrirwo thĩinĩ wa mũndũ. Na ĩyo nĩyo different ya na hau hena ũtiganu na andũ matikũrana tofauti ĩyo. Na rĩu ĩ, ta rora wega. Rĩu thaa ici ũguo ĩ, tũrathoma Deuteronomy 18:18 tũkona atĩa? Nĩ kiugo gĩekĩrwo thĩinĩ wa mũndũ. Mũndũ ũyũ tũrauga ĩ, rĩu nĩ ũrĩa ũrambata igũrũ he ũrĩa agakuhĩrĩria ũrĩa ũtũire. Koguo nĩ tuona atĩrĩ nĩ twaheo rĩandĩko rĩngĩ rĩa tũhekuru atĩ nĩ mũndũ ũyũ wa kawaida nĩ ũrameria kiugo nĩgetha oke akĩguũranĩrie. Koguo anabii othe makĩona marona gĩkiuma igũrũ na nĩma tondũ nĩ ũhoti ũkoima igũrũ nĩgetha kĩguũranĩrio. No kiugo gĩkũ maathani nĩ twaheirwo na ũrathi nĩ twaheirwo tũkĩrangĩrĩria thĩ. Koguo
hinya uhoti wa guteithura ukoima iguru no ti mundu ate tuone ni hinya wa kiugo ukoima iguru gitoithure maathani ni hinya ungi extra ukarekererio nigetha atiriri guteithurwo maathani ma mateithurwo uthamaki wi hande na tuingire uthamaki-ini wa thayu Leo kiugo kiria gita mũriũ wa mũndũ nikio gikauma kuma iguru gita mũriũ wa mũndũ tondu Jesu niwe kiugo tungithoma Mathayo Johana 1:1 no ria we leo kiugo kiu giatuikire mũndũ no riria riu giagicokire twathoma Johana 17 hau uguo twambiriirie mũndũ tukuona gigicokio akiuga cokio ria ritene thitanagia katiguo arauga niguo arauga Johana 17 Johana 17 muhari wa riri muhari wa gatano ithano na riu awa ngocithia nie twi hamwe nawe mwene na riri uria twatuire naguo hamwe nawe tene thi itanagia koguo arahoya cokio ria ri nima gikano anyita riu kiuria kiu ndiikane wanyita kiu kuritie nindataũkwo wega tondu riu haha mũrũ wa mũndũ akiukana Jesu egũkũ thĩ akiuga ati niakauma iguru ni kiugo gikarekererio kuma iguru giuke kiharũrũke gũkũ thĩ no ti kuga ati agoka tondu ametiriri hena hinya wa uthamaki uria ugakuma yani tondu iguru tutihoya tukaga ithe witu uri iguru ritu riaku ria mũrũ uthamaki waku uke riu ni hinya Ngai akarekia nigetha atiriri kuhoteke gũkũ thĩ kiugo giteithurwo nigetha uthamaki ukorwo ni wahandwo wa thayu uthamaki wa maathani hau he handu itakutaukitwo wega riu yani ndikuhotete guconnect uhoro wa kiugo giki ni giacokire uria giatarie riu nikio gikaharuka riu niho thina ukagira thina ukagira andu aingi morire thina ukagira atiriri andu matiramenya kiugo ni giacokire original giacokire na kuria giatarie kuma kiambiriria ndio giko ni giacokire Jesu ramuona ku tareke aguonie umenya tha ici uguo ta thomera 16 Johana 16 tukirikia Johana 16 Johana 16 kamuhari gake tamba taithoko baikomi irauga atiriri righteousness is available because I go to the Father and you will see me no more. Koguo hohoro wa uthingu ni ukorwo ndathie gwi baba na muticoka kunyona nima niguo iga niguo tukamuona ringi mwiri uyu tutikamuona riria akamuona tutikamuona ringi thikiriria tabo coke haha 14 coka 14 14 o Johana 14 10 mugwanja uthiete irauga atiriri 14 ni ibuku ria Johana irauga he is the Holy Spirit who leads into all the truth. The world cannot receive him because it is not looking for him and does not recognize him. But you know him because he lives with you now and later it will come in you. No, I will not abandon you as orphans. I will come to you. Soon the world will no longer see me, but you will see me since
I live, since I live, you also will live. Okay, full stop. When I am raised to life again, you will know that I am in my Father and you are in me, and I am in you. Koguo Jesu arathi acoke tiguo aroiga no riu gucoka kuria aracoka hau original form iria ya tene arehwo ni roho ndigana twanyitana arathi acoke no physical mwiri toy wakwa ndakono ringi na nikio atiriri hindi ria Jesu ari na mwiri toy wakwa kana tocio waku mwiri urahutika hindi ni ungiamwirire nengereria cumbi wanyita no acoka original form ya kiugo augire gutiri undu ona umwe tukamuria tukahoyaga baba undu ona umwe yani ona gutiri undu ruo no ngimwira ndungimwira na nengeria thimu iyo asa ndungimwira atia gutiri undu ungimwira tondu ni acokire original form na ndari na mwiri riu thaici uguo command Jesu arutaga command kuma gwithe ndungimwira undu asa ko ndungihoya ati Jesu akurekere ni hoye arekagira andu riria aturage guku riria arekagira andu riria aturage thi ino na ni mungihotire kwaraniria na munegociate kindu no ruga ici uguo mutingi negociate tha ici uguo ni urie baba ahuthira murio tondu atiriri we riu niwe wina ruga iria angi communicate nake we ndungihota kwariria Jesu tha ici we ndungiariria Jesu riu ni tariri ngari-ini tariu ungienda gukuo ni ngari ndubatie kurugamia ngari ubatie kurugamia ndereba eta tha inza kuga atiriri eke ndugamie ngari ni iranyona ngari iyo ungehindukite riu tondu thaici Jesu ni chombo kiria kihuthikaga ni Ngai kuruma kana kurathima tondu niwe kiugo ko kiugo gutiri undu ungikira Jesu ni icembe ria Ngai wire mwene Mũrũ wa mũndũ ni icembe ria Ngai koguo hatiri undu ungika atia hatiri undu ungihoya icembe ni wire mwene icembe ndagagũteme riu aya makihoyaga na Jesu kana kuuga Jesu niwe Ngai hau ugakorwo mundu orite kunene akorwo athiite na gairiria andu ringi ona nie niguo ndirakimenyete kuuga na ngirikiria mahoya ugakiuga na ritwa ria Jesu na ugakiuga amen na riu na akiuga tugage thiini wa ritwa ria Jesu ni kuga ati wafuata injiri iria atuheire ni akuigua direct no aiguo riu thaici uguo tuga thiini wa ritwa ria Jesu kuga ritwa tu ritwa ta Kamau no ngoria atiri ni njuragia andu atiriri kaingi ati riu ngira andu makauga tariu he handu andikagwo ati njukite na ritwa ria baba no mutikunjitikira riu andu mageciria ati Jesu ati Ngai etagwo Jesu ati yokire na ritwa ria baba kuga njukite na ritwa ria baba ni kuga ati riu baba etagwo Mwangi asa ndoka ithenya-ini ria baba ni baba wauma oke no ni ndoka ndumitwo ni baba kuriguo kuga njukite na ritwa ria baba I have come with my father authority kana niyo no ndu mwana kuga my father's name ndoka kwakilisha baba na tikuga wewe baba tondu we ni ritwa wahuthira tuge Mwangi asa no riu hakagia thina ati mugikuyu nioi ati ni kuri Jesu nioi ni kuri Jesu hena muthuri uma handu akiheana kirira auga ati gutire mundu ta Jesu riu ucio ni muritu ucio akigite tondu atiriri tatari uthi Isiraeli aria matamwite nona aria riu matamutamburaga makwire atiriri nona Jesu ucio gwake kwao kwari kuria riu ngika atia atiri undu urathiga gutiri ungithinginonio haria aikaraga riu tariu ke ngwire tareke nyambe njaririe muthuri ucio muthuri ucio ni kirimu thikiriria Kenya nikuo gwetereirwo
kume kihonia gĩa thĩ no gĩthi kwĩ Mũyahudi kĩũria kĩa mbere ũbatie gũcokia nĩ Jesũ nũ igana nyita ũndũ ũrĩa ndakũmenya wa mbere nĩ Jesũ nũ ndari ata rĩu angĩkorwo gũtirĩ kĩndũ ta Jesũ wewe na kĩhonia gĩaku we ndũikare nyũmba ũrĩa ngima nĩma we ikara nyũmba ũrĩa ngima we kana ikara mũciĩ ũciare we ngwĩre ũguo kwanza wewe ongerera twana we ikara mũciĩ aciare tigori mwe rĩu watiga kumĩra andũ-inĩ raumĩra andũ-inĩ gwĩka atĩa we angĩkorwo Mũisiraeli etereire tũmwĩre Jesũ nũ tondũ nake ndaerewaga Jesũ nũ wanyita tareke gũthomere nĩgetha andũ matige wana tathoma Maraki kĩ thoma Maraki 3:1 baya ĩkwo Isiraeli na matiregaga atĩ eho no mendaga kĩrĩa mendaga Ayahudi mendaga kũmenya atĩrĩrĩ eretherwo mendaga kũmenya arĩ no matiuga ndarĩ ho rĩu mũndũ ũngĩona gũkũ ũguo mũndũ ũngĩ arauga ndarĩ kuo Maraki 3:1 ndĩthome mwe no thome kahora arauga atĩrĩrĩ Jesus went into the synagogue again and noticed a man with deformed hand. Since it was ibuku rĩa Maraki 3:1 ti Maraki nĩ Mathayo we thoma Maraki we thoma Maraki ũrenda atĩa we Maraki atĩ Jesus ũkiuga Jesus ĩra nĩ Maraki kĩrago reki thome ya gĩthũngũ coke thome ya Gĩkũyũ kĩrago na Mwangi sawa kuna ya Gĩkũyũ kĩrago na Mwangi twĩ nayo nĩ hega ĩrauga atĩrĩrĩ Maraki 3:1 Look, I am sending my messenger and he will prepare the way before me. Then the Lord you are seeking will suddenly come to his temple. The messenger of the covenant whom you look for so eagerly is surely coming. Ona ndoigana hau aigua ndoigana ena gĩthũngũ kĩrĩa kĩhũthahũthũ ona ndoigana hau haha nĩ ndĩrona hena messenger ũrĩa ũgũka gũthondeka njĩra ũcio nũ nĩ John nĩ Johana ũcio nĩ Johana Mũbatithania thiĩ na mbere ekauga atĩrĩ then the Lord you are seeking will suddenly come to his temple. Ũcio nũ ũcio nĩ Jesũ the messenger of the covenant whom you look for. The messenger of the covenant. The messenger of the covenant whom you look for so eagerly is surely coming. Say the lords of heaven. Reke tũthomero ya Gĩkũyũ. Nĩ Maraki 3:1 na ũcio nĩ ũrathikira Jesũ ndokĩte atĩrĩrĩ nĩngũtũma mũrekio wakwa nake athondekithĩrie kĩng'aratua gĩakwa nake Mwathani ũcio mũtũire mũragĩrĩria nĩakaguthũka na ihenya atonye hekarũ-inĩ yake thĩinĩ ona ningĩ mũrekio ũrĩa mũiguithania wa kĩrĩkanĩro owe ũrĩa mũkenagio nĩwe nĩagoka onake tarĩu gĩthikĩrĩrie nĩ Ngai woiga atĩrĩrĩ haha twĩna Johana Johana Mũbatithania nĩokire akĩheana ũhoro agĩthondeka kĩng'aratua na thutha wa ũguo hinahi Jesũ akĩingĩra nĩma ĩtaguo maandĩko maroiga atĩ nĩagoka na ona ihenya Johana Mũbatithania nĩ matiganire na Jesũ aca matiganire mĩeri 6 gũciarwo
matiganĩte na mĩeri 6 koguo rĩ ngoria atĩrĩrĩ na he mũndũ ũronda haha ũguo gũka nĩ sawa rĩu rĩ haha hena andũ aigana hena ũcio Johana nĩ auma Jesũ nĩoka Jesũ nĩkĩ maramwĩta ũrĩa moragĩrĩria nĩ tondũ wa atĩrĩrĩ Ayahudi matirĩ mamenya Jesũ nũ ngina hĩndĩ ĩyo bagũkũ ngina ũrathi wake moragia atĩrĩrĩ rĩu ũyũ nũ nake rĩu ũyũ nake rĩu nũ ũyũ rĩu nake nũ ũrarathwa ũyũ nũ no nĩ monaga morathi nĩ merĩ nyita wega monaga morathi nĩ maigana nĩ merĩ marigagwo atĩrĩrĩ he tũtamenyaga nũĩ no he ũrĩa twetagĩrĩra tondũ ũcio kaĩ mĩrimũ nĩ ĩgathira thibitarĩ ithire macukuru andũ matige kũhenio maũndũ maingĩ nĩ magathira koguo matũraga ui agoka rĩ no ũrĩa wa kĩrĩkanĩro the covenant ũcio nĩ tondũ nĩwe ũkaiguithania mũithĩramu na mũkristo mũiguithania wa kĩrĩkanĩro oka gũtigakorwo na mũgayũkano rĩngĩ nĩkĩo aretwo mũiguithania wa kĩrĩkanĩro nĩma gũtikagayũkanwo rĩngĩ thutha wake gũgakorwo kwĩna ndini ĩmwe new world order na thĩ ng'ima ĩgakorwo na ũthamaki wa Ngai na nĩwe mũrũ wa Daudi no twambe tũcoke haha thutha ũrĩa moragĩrĩria reke tũthome morathi merĩ nĩgetha andũ mataũkwo na rĩu Bwana Russo haha mwena ũyũ ũngĩ nao makĩambiri gũgĩthondeka new world order yao twakuharĩria ũguo nĩgetha new world order ya Ngai ĩkĩingĩra mauge nĩ njũru tondũ already dini nĩ irutanaga atĩrĩrĩ new world order nĩ ya Saitani no nĩ ya Ngai new world order tarora harĩa Isaia nĩ arauga new world order nĩ ya Ngai Zefania akoiga new world order kuma Kenya nĩ ya Ngai gĩka nĩ tũranyitana new world order nĩ ya Ngai rĩu ndĩrenda ĩno yao nĩ ya gũka gũtukania andũ ĩno nĩ ya gũtanganya andũ tarĩu nĩ ndĩrĩtarĩria 666 twekĩrirwo tene no andũ matũraga mahenagĩrio ngina ũkona na kũu mũrĩmo nĩ kwanjia kũhũra gwĩkĩra na auto chip atĩ nĩgetha andũ manjie kuga atĩ nĩwona nĩ gũka ĩroka terera we nĩ gũka ĩroka rĩu mũkanjia kwĩhitha na ũrĩa ndĩ mwĩ nayo mũcoragĩrwo gĩtama kĩũru takĩ kĩa hakiri rĩu ndĩrenda atĩrĩrĩ ndĩrenda tũthome maandĩko merĩ ma gũteithũra na andũ aya erĩ ta gũthombe 7:14 ibuku rĩa Isaya nĩgetha rĩrĩ ũmenye atĩrĩrĩ ũtaũkwo atĩrĩrĩ andũ mataũkwo wega atĩrĩrĩ ũyũ moragĩrĩria na nĩho Jesũ thĩna wa Jesũ ũkagĩra tondũ mũndũ haha wanjia kwaria wana atĩ gũtirĩ mũndũ ta Jesũ rĩu Isaya nĩ 7:10 na kĩ na 14 ĩrauga atĩrĩrĩ we na nĩtũrathiĩ kwa mwena ũrĩa ũngĩ wa mwarimũ Karithi nderwo nĩ arathiĩ na mbere kũrĩa ta tũrorerwo nĩ andũ nĩ arathiĩ na mbere tũingĩre kana mĩtambo ĩhanire atĩa nĩtũrorerwo nĩ andũ nĩgetha tũcoke tũkĩrĩkĩrie tondũ na tuma haha tũingĩre kanini reke tũthome harĩa rĩu tũkuua mbari tũraingĩra rĩu nĩ itha kaĩ ũhoro ũyũ nĩtũkũrorera tuona ndambĩtie rĩu no agakorirwo nĩ ambĩtie thaa ici nĩ mũkũrorete ona ndiĩ ndona notification na niĩ nĩ ngũmĩonete thikĩrĩria 7:14 7:14 ibuku rĩa Isaya nĩ ũndũ wa rĩrĩ reke thoma kuma 10 reke tũthome ibuku rĩa Gĩkũyũ rĩmwe tũthome kuma 10 nĩ ũndũ wa andũ maragia tũmĩario twĩho ũguo kuma 10 reke tũthomero kuma 10 Isaya 7 kuma 10 ningĩ Jehova agĩcoka akĩarĩria Ahazu
Ahazi ningĩ Jehova agĩcoka akĩarĩria Ahazu akĩmwĩra atĩrĩ, wĩtĩrie kĩmenyithia he Jehova Ngai waku kiume kũndũ kũriku mũno kana o igũrũ matu-inĩ. No rĩrĩ Ahazu akiuga atĩrĩ, ndietia kana ngerie Jehova ona atĩa. Nake Isaia agĩkiuga atĩrĩ, tathikĩrĩriai inyuĩ andũ a nyũmba ya Daudi, anga mũkuona ta arĩ ũndũ mũnyinyi mũno gũtũũra mũnogagia andũ, atĩ nĩkĩo mũkwenda kũnogia Ngai wakwa onake? Mwathani we mwene nĩ akamũhe kĩmenyithia. Atĩrĩrĩ, mũirĩtu nĩ akagĩa ihu, aciare kahĩĩ, agatue Imanueli. Ngorono na ũkĩ nĩcio nĩ hega turuti harĩa rũgongo. Mũthamaki Ahazu arerwo atĩrĩrĩ, tecia ũndũ ũtangĩhotekeka. Wa mbere, ũngĩkaigua mũnabii wa kũrathĩra atĩ na nĩ kũhikania wahikania, igue mũnabii agĩkũrathĩra akakwĩra atĩrĩrĩ, nĩ ũkũgĩa mwana. Mũndũ ũcio nĩ wa maheni, mũnabii ũcio nĩ wa maheni. Ko batiĩ gwĩka atĩa? Wahikania wĩke atĩa? Yogĩa ciana. Andũ makomania nĩkĩ gũthiaga? No ciana andũ magĩthondeka. No akorwo hena thĩna. Ko ũngĩigua mũnabii arakũrathĩra, ta rĩu wone atĩrĩrĩ, atĩ kũrũgamĩte Raila na Ruto, igue mũnabii akĩratha atĩ nĩ Ruto akũingĩra, ũcio nĩ wa maheni. Ngai ndarathaga ũrimũ ta ũcio. Ngai arathaga impossible. Nĩma. Yani rĩrĩ, aragĩũka kũratha atĩ between two na nĩ inyuĩ mwĩho. Ndagĩũka kũratha maũndũ ta macio. Asa. Oka kũratha nĩgetha andũ mekĩrwo mind ya ũndũ ũtarĩ ho nĩ ũgũka. Hihi kana wanyita? Ũrathi-inĩ wake ĩto nginya mũndũ ũmwe wao aingĩre. Ũrathi-inĩ wake. Ndũrabatarĩka. Ndigana twanyitana. Rĩu rĩ, ũyũ aretia ũndũ ũtangĩhotekeka. Ũndũ ũtangĩhotekeka nĩ ũrĩkũ? Koguo ũndũ ũrĩa arerwo nĩ ũndũ impossible. Na nĩkĩo arerwo atĩrĩrĩ, mũirĩtu nĩ akagĩa mwana. Koguo atĩrĩrĩ, ũndũ impossible nĩ mũirĩtu ũcio akomwo nake agĩe mwana, kana nĩ akorwo atarĩ mũhutie? Nĩ akorwo atarĩ mũhutie. Nĩgetha ũkorwo wĩ ũrathi wa Ngai, mũndũ ũcio abatiĩ kũgĩa mwana wiki na hau atarĩ arahutio. Tondũ atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ ekũhutio nĩgetha agĩe mwana ũrathi ũcio no wake. Ndũrĩ na bata. Ndũbatiĩ gũthiĩ atĩa? Ĩra batiĩ agagĩe mwana. No ũkorwo atĩrĩrĩ, Ngai arathaga impossible atĩa? Atĩ we wĩ thata ũkarathĩrwo atĩrĩrĩ, ona tondũ tũrĩte wĩ thata nĩ ũkũgĩa mwana. Tarore andũ arĩa manarathĩrwo ta Sara wa Ibrahimu. Sara already arĩ thata na nĩ akĩrĩtie thikũ. Mũndũ ta Elizabeth ũyũ waciarire Johana mũbatithania arĩ thata na nĩ akĩrĩtie thikũ. Mũndũ ũcio nĩwe ũrathagĩrwo. No ti atĩ kairĩtu gagathira atĩ kahika thaa ici ũguo kanjie kũrathĩrwo atĩ gekũgĩa mwana. Tondũ mũkwendaga geke atĩa? Na gagatunywo mbia. Rĩu atĩ kanjie. Rĩu ũranyita. Rĩu koguo kũretio kĩmenyithia. Rĩu ũrirwo etia ũndũ ũrĩa ũtangĩhota. We ũrĩa ũrona ndũngĩhotekeka. Akiuga niĩ ndigwĩtia. Akĩrwo akĩheo kĩa hinya. Akĩrwo mũirĩtu nĩ ageka atĩa? Nĩ akagĩa mwana. Mũirĩtu nĩ akagĩa mwana atahutĩtio nĩkĩ? Nĩ mũndũ. Mũndũrũme. Rĩu ũrathi ũyũ nĩ ũhĩngĩcaga Ayahudi mũno. Nĩ ũndũ wa ũũ. Nĩ gĩtũmi gĩkĩ. Tondũ marigagwo atĩrĩrĩ, ta tũthomerwo Thaburi 132:11. Nĩtuona atĩ Karĩithia atĩ ekĩrĩte date ya rũciũ tarĩki 24 mweri wa 5 2023 thaa 2:15.
tukiendelee basi. Tatoiga tuge ndaikara giakagia thimu na haha ũguo ĩngĩ ndore kana ingĩrire ngakora bado. Tikenda bara. No kile kinyitire. 132:11 Mathayo 132 ni Mathayo. Thaburi. Mathayo kana thaburi? Thaburi. Jehova nĩehĩtire akĩrĩkĩria Daudi na ũhoro ũcio ndangĩũgarũra. Akiuga gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene nĩ arĩa agũciarwo nĩ mwĩrĩ waku ngagĩikarĩria. Atĩrĩrĩ, koguo gĩtĩ kĩa ũnene kĩa Daudi gĩaikarĩrwo nĩ agũciarwo nĩ mwĩrĩ wa Daudi. Arĩa agũciarwo nĩ mwĩrĩ. Gũciarwo nĩ mwĩrĩ ũciaraga wĩ matu-inĩ kana ũrĩrĩ? Ũrĩrĩ. Rĩu koguo haha tũretha mwana wa ũrĩrĩ, no ũrĩa warathwo nĩ Isaya ti wa ũrĩrĩ. Ũcio nĩ wa roho. Isaya 53 akaratha akauga atĩrĩrĩ, atĩ nĩ ũndũ wa mĩtũndo yake nĩ ageka atĩa? Nĩ tũkahona. No atĩrĩrĩ, na igũrũ rĩa nĩ arathwo atĩ he ũcio nĩ arathwo ndakaciarwo na mwĩrĩ, na he ũraciarwo na mwĩrĩ. Na tũthome haha ũguo, he mũndũ ningĩ Isaya 53 tũkona atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ wa mĩtũndo yake nĩ tũkahonaga. Na tũthome Isaya 11 tuone mũndũ ũcio kana no ahutĩke kana no agũthwo, ona kana no agũthwo kobi nĩ mũndũ. Isaya 53 11 kwanjia 1. Na rĩrĩ, kĩruka-inĩ kĩa Jesii nĩ hakoima mũndũ ta arĩwe thuna ĩcomokete mũtĩ-inĩ, na rũhonge rũu rũkoima mĩĩrĩ-inĩ yake, nĩ rũgaciara maciaro. Roho wa Jehova nĩ ũgaikara ũmũhumbĩte, o roho wa ũũgĩ na wa ũmenyi maũndũ, o roho wa ũtaarani na hinya, na nĩguo roho wa kũhĩgania na gwĩtigĩrithia Jehova. Tũthiĩ na mbere. Haya, onamo maũndũ marĩa makamũkenagia makoima na gwĩtigĩra Jehova. Ningĩ ndagatuaga cira na gĩthiithi, ona kana arũithanie na ũndũ wa kũigua njukũ. No rĩrĩ, athĩni akamatuagĩra cira na ũthingu, na arĩa ahoreri a gũkũ thĩ amarũĩrĩre na kĩhoto, onao arĩa aganu amorage na mĩhũmũ ya mĩromo yake. Ũthingu nĩguo ũyũ nĩ mũragani kana nĩ ũroragwo? Ũyũ nĩ mũragani. Rĩu hena mũragani na mũragwo, nĩkĩo maugaga atĩrĩrĩ, ithuĩ tũrenda ũyũ mũragani, ũcio nĩwe twetagĩrĩra tondũ nĩwe wa kĩrĩkanĩro. No ũyũ ũroragwo nĩ tũgoka kwĩrwo nũ. Ndikano anyita na Jesũ egũkũ thĩ nĩ oririo kĩũria kĩigua gĩkunga thĩ gĩkĩ. Ndikano anyita nĩ oririo kĩũria kĩu akĩũria atĩrĩrĩ, we ta reke tũthomerwo Johana 12. Cigana? Johana 12 no twanjie kĩndũ 33, 34. Ndi 34 hau ũguo. Nakĩo kĩrĩndĩ gĩkĩmũcokeria atĩrĩ, ũhoro ũrĩa ithuĩ tũiguĩte watho-inĩ nĩ atĩ Kristo nĩ wa gũtũũra tene na tene. Nĩ atĩa ũguo woiga atĩ mũrũ wa mũndũ no ahaicio igũrũ? Ũcio
ucio mũrũ wa mũndũ no ati Jesu nĩanjĩtie kwaria story ta cirenda kũrehe gĩkuũ guo ona korwo andũ nĩ kũnyita mataranyita akĩmũria atĩrĩrĩ ithuĩ tugaga Kristo ithuĩ tuge Mesia ndagaakua agatura tene na tene nawe ũranjia kuga rĩ uga kamũrũ wa mũndũ no na kiugo kĩu nĩ nona kĩrĩa kĩrĩaga andũ o kiugo mũrũ wa mũndũ no hau roho andũ matanyithaga mũrũ wa mũndũ no akiuga atĩa thiĩ na mbere nake Jesu agĩkĩmera atĩrĩ ũtheri nĩ ũtigairie ihinda inyinyi rĩa gũikara na inyuĩ tondũ nĩ ũtheri gendai rĩu mũrĩ ona ũtheri mũtikae gũkinyĩrwo nĩ nduma ũrĩa ũrathiĩ na nduma ndoĩ na kũrĩa arorete rĩu mũkĩrĩ ona ũtheri mũkĩrĩ ona ũtheri mwĩhoke nĩguo mũtuĩke ciana cia ũtheri. Jesu agĩtiga oiga mohoro macio agĩcoka agĩthiĩra akĩmehitha. Nĩguo ire kiuga athire agĩkumĩrĩra ndacokirie agacokirie ũrĩa kũgeta tondũ mendaga kũmenya atĩrĩrĩ ithuĩ tũĩ Mesia ndagakua ũyũ ũranjia kuga rĩ gũgũkuo weka wĩũ rĩu ũyũ nĩ ũrĩa moragĩrĩria Jesu nĩ ũrĩa moragĩrĩria rĩu Isiraeli metereire anja kuma mũhuro wa Kushi na kĩũria kĩa mbere nĩ moĩ watho nĩ moĩ maathani gũtũkĩra andũ aya nĩ moĩ mĩtaratara ya watho gũtũkĩra no he kĩndũ kĩmwe tũramahotera ithuĩ nĩ ithuĩ tũraiguithania thĩ rĩu tũkĩiguithania thĩ he kũndũ makaranagĩria kũu nĩ ithuĩ tũbatiĩ gũka gũteithũra ũndũ wa mbere ũrĩa meini Jesu no okanjia kuga atĩ nĩ kĩĩ kĩa Maria ona ndarĩ kuo we ikara mũciĩ ũciare nĩguo njugire nange makauga nĩ mũthuri wakoragwo kũu kwa Ayahudi mũheani kĩrĩra o marenda kũmenya no rĩu no tũthiĩ nawe tũrathiĩ nawe kwĩra wenda tũthiĩ nyambe hoto twĩ nawe ndingĩtĩke niona atĩ tũthiĩ kũu ngũrũge ũkorerie injiri ndĩraheana kithiangu niĩ njuge ona ndimũĩ andũ haha andũ matataũkagwo wega na nĩkĩo makona ngarari nyingĩ nĩ rĩrĩ tondũ haha mũndũ nĩ agũkaga kũũria atĩrĩrĩ tondũ haha nĩ rũciaro na rũruka rwa Daudi rũrĩa akĩarĩrio mũngĩkorwo arokĩra kũ rĩu hau nĩho andũ matendaga kũmenya na kana nĩ mamenyaga no matiendaga kwenda gũtaũkwo mũndũ aigua atĩ ciugo icio atĩ ikare mũciĩ ndona ndĩrenda gũcogera ngũĩ ũrenda gũcogera ngũĩ reke twambe twĩke atĩ rĩu ũmenye atĩrĩrĩ njiaro cia Daudi nĩ nyingĩ mũno ũmenye kwanja tiga ũguo ithuĩ tũrĩ irigithathi rĩa Sulaimani ciana iria ciatigirwo Isiraeli igĩthiĩ na mbere na ũthamaki Rehoboam ũrĩa waugire atĩ ciana atĩ baba aramũhũra iboko ciĩ njaga niĩ ndĩrĩ mũrĩithagia tũng'aurũ ũcio arĩ mwana wa Beri aca Berisheba nĩ mami wa Sulaimani ndauga ũhoro wa rĩrĩ ciana cia Sulaimani mwana wa mbere wa Sulaimani etagwo Meneriki wa Ethiopia ũcio nĩ mwana wa mbere irigithathi rĩa Sulaimani akĩrĩ irigithathi wa Queen of Sheba kana wa Queen of Sheba ni wa Makeda Queen of Sheba mwana wake wa mbere irigithathi rĩa Sulaimani mwana wa mbere mũtumia wa mbere kuoha nda nĩ mũndũ mũirũ wa Sulaimani agĩciara Meneriki mwana wa kerĩ nĩ Rehoboam na aciarirwo ũcio nĩ 6 ena mĩaka 6 eka kanene gĩkano anyita
nĩ ta ũrĩa rĩrĩ thĩinĩ wa ta rĩu ingĩkũria irigithathi rĩa Iburahĩmu no Ishumaeli no rĩu Ayahudi mataraga nĩ Isaka matiendaga kũmenya acio ũcio nĩ wana kũu nja matiendaga kũmenya na nĩkĩo matataraga Meneriki mataraga Rehoboamu memoraga Sulaimani matiendaga kũmenya no irigithathi nĩrĩo rĩga na ũngĩthoma ibuku rĩa Kĩebrania chapter ya 32 nĩ ũkuona wega chapter ya 32 Kĩebrania glory of king Kibra Ethiopia ibuku rĩu ũguo ũngĩthoma chapter ya 32 nĩ ũkuona atĩrĩrĩ atĩ rĩrĩa mũndũ ũgwĩtwo atĩa Sulaimani akomire na Makeda nĩonire kĩoneki akĩona mariũ maigana mariũ merĩ akĩona he riũa riumire rĩoka Isiraeli rĩu nangwo nĩ andũ na he riũa rĩakanire mũhuro wa Ethiopia rĩa mũrĩka thĩ yothe akĩrwo atĩrĩrĩ mwana ũyũ waciara ũmũthĩ mbeũ yake nĩwe karuta ũthamaki wa Saitani gũkũ thĩ nĩwe kaũnina na Sulaimani akĩmeria kĩu na nĩkĩo mũthĩ ũyũ na nĩkĩo Sulaimani ekire ũndũ wa ngungo no nĩguo gwabatie Sulaimani athondekithirie ithandũkũ rĩa maathani akĩra Zadok oe ithandũkũ oe maathani marĩa marĩ thĩinĩ aya na kiugo kĩrĩa kĩu ndĩrugĩte ndigũcokia ndekora ngĩcokia akĩruta maathani marĩa marĩ thĩinĩ Zadok magĩkĩrwo ithandũkũ rĩrĩ fake no maathani nĩmo original ithandũkũ rĩrĩa rĩkĩhũrĩrwo harĩa rĩgĩtigwo rĩhe hakarũ-inĩ ithandũkũ rĩu no ũthiĩ ũrore kameo na mũndũ ahutagia agakua na Zadok ti tondũ arĩ mũthĩnjĩri Ngai rĩu ũyũ akĩnengerwo hũrũ ndengĩ nĩgetha matikamũrage nĩ tondũ Sulaimani nĩ amenyire nĩwe irigithathi na nĩwe kani na nĩwe gacokia maathani thĩ akĩnengerwo maathani maya Sulaimani akĩamba agĩta kahĩĩ gaka gake agĩkera atĩrĩrĩ ndakwĩra oma okorwo nĩ ũgatiga maathani maya no ũgathira no okorwo ndũgatiga maathani maya gũtirĩ mũndũ ũgakũhota thĩinĩ wa thĩ na nĩkĩo Ethiopia ndĩakolonizirwo nĩma anyita nĩ ũndũ wa mũgĩtwo wa Sulaimani Ameneriki marĩ kũu ũguo mahũranĩte kũhũrana na kũu andũ mekaga atĩ monaga British na Italy na British majikinyire kũu makĩambũrana Italy niĩ kĩũrĩra Somalia bakĩora mbara nene takĩ nĩ gũtukanio no rĩu magĩtukanio koguo matiahotekire kũhũrwo tikare mũcio nĩrĩona ndĩrathomaga thamaki rĩu ithandũkũ rĩrĩ ũguo rĩgĩũka na Meneriki rĩkĩigwo hĩndĩ kwagĩire thogothogo ya Aksumu njiarwa cia Meneriki nĩguo atĩ rũrĩrĩ rwa Thagisu rwaire ithandũkũ rĩa maathani rwa Thagisu nĩ Embu na Mĩrũ Thagisu na gũgĩkorwo atĩ nĩrĩoywo ithandũkũ rĩu rĩikũrũkio rĩathikwo Kenya na mathabu ma watho ũnyite wega mathabu makĩ rĩgĩthikwo thĩ na mathabu ma watho na ithandũkũ rĩu ũguo rĩtirĩ mauti Kenya rĩ kũrĩa headquarter igakorwo na nĩ girigiri ĩno ya Naikuru nĩyo nĩguo headquarter igakorwo ya thĩ headquarter ya kĩgongona gĩa thĩ igakorwo girigiri na nĩkĩo andũ nĩ maheagwo ũhoro no makaga kũnyita tondũ he andũ merirwo atĩrĩrĩ he andũ makire ũguo mendire indo ciao magĩcokanĩrĩra girigiri atĩ nĩho Jesũ aroka kũmoya no nĩ mahetwo ũhoro magĩtaũra ũru tondũ macokanĩrĩire girigiri atĩ nĩho Jesũ aroka kũmoera
Na rĩu girigiri to gũtikaraga Gĩkũyũ nĩ amatũrire kuo. Girigiri to tene gũtiakaraga Gĩkũyũ nĩ amaritwarire. Nĩ gũthi kũrĩa thikirwo nĩ andũ metuĩte ngere hĩndĩ ĩyo Kenya yarĩ under colony gũkĩgĩa Ayahudi atĩ moire ithandũkũ no nyita magĩkĩra magĩtua torĩa gwathirwo Uganda gũkĩhithũkĩrwo atĩ mũnene atĩ president wa Uganda nĩ agĩra arĩa mohetwo gĩthemba kĩu magĩtua ũguo magĩũka magĩtua atĩ no wezao magĩũka makĩrĩenjera na mathabu ma watho na ngiuga mathabu ma watho nĩ kuga atĩrĩrĩ wĩragwo wakinya makinya mũgwanja wenje handũ haigana ũna wakinya ningĩ ũthiĩ direction ĩno wenje makinya mangĩ wathi utare makinya matatũ wenje hau wenja hau ũguo nĩguo ũrakora pira ikũrũkĩte nĩguo ĩgakwerethera atĩrĩrĩ rĩu kumagia hau ũkwenja makinya maigana tio cirĩ tio cirĩ ũgũteo ta maita ta mũgwanja ũgũthiũrũguo ithabu rĩa watho ũkerwo haha wakinya harĩa ũgakora mandĩko mandĩkĩtwo nĩgetha ũkinyire namo ũgathiĩ ũguo ũgenja na nĩ henjenjetwo magathiĩ 1 2 3 gĩkarunda nĩ henjetwo hau na hekenjwo hajia kwenjwo tondũ hanjirie kwenjwo 2018 akagĩa ngarari andũ makanjia gũkararania tondũ na matiramenya nĩkĩ kĩho tũkũgayana atĩ indo ici twaciona rĩu twatonga itũra rĩrĩ makarũa makehera mũico hambitire harangĩrwo andũ arĩa megirigiri no mamenye story ĩyo ndĩroiga nĩ kwa mbirarũ tero rĩrangĩrĩtwo nĩ mbirarũ ti kũu kwa mbirarũ no nĩ nakũu ũguo gwĩtagwo Ngagwacati nakũu nĩ tũrĩthiĩ wega hau ũguo tuere nginya video ho andũ mone na ũthamaki ũkĩhandwo hau hĩndĩ ĩyo nĩguo mathani megũkorwo metĩkĩrĩtio kũrutwo tondũ thaa ici mangĩrutwo andũ othe to ũkiugire andũ maninwo ũraruta mathani ũngĩruta mathani macio na nĩ andũ agĩkorwo mathani mau mahutagio mũndũ agakua nĩ mangĩcomorwo thaa ici ũguo tũikarĩte kĩhuta atĩ namo no gũthira no gũthira rĩngĩ kuruma na rĩu ũndũ ũcio nĩguo ũrendekana ũhinge na nĩkĩo mũndũ ũrĩa ũrathana atwarĩtwo kona-inĩ tondũ arendwo ũhoro ũcio ndũkahinge ta rĩu arĩhĩtwo mũndũ ũcio nĩgetha aingĩre gĩtĩ-inĩ kĩu ũguo arĩhirwo nginya video ĩno tũrathondeka ũmũthĩ ndĩgakorwo ĩho ĩno tũraria thaa ici haha ndĩgakorwo ĩho na rĩu ĩho koguo ndakĩigua ndarakĩruta wĩra ũrĩa abatiĩ wĩra ũrĩa hetwo nona ndarakĩruta eka ũguo andũ mararigwo nĩ atĩa kũrathiĩ kuma hau ũguo akahũrwo mũrimũ ũtarĩ ndawa akanjia kuga nĩ njimu athiĩte nginya video ĩno gaka kanini gaka ka thimũ nginya ndĩ kũndũ nja kau gatibatiĩ gwĩkĩrwo no nĩ ũndũ no tũrathiĩ na mbere na tũgekĩra nĩkĩo ũkerwo ĩra ndũkũruta ĩra tũrĩa twakũheire rĩu ataki ũmenye angĩataki ũhoro ũyũ Kenya ĩno kũngĩikara andũ arĩa mangĩmenya ũhoro ũcio mũthenya ũcio mangĩmenya makĩria ma milioni 10 na thamaki no wathira wa Roma koguo angĩataki nĩ faida angĩakwo ataki no faida rĩu akarigwo nĩ atĩa ena nja igĩrĩ ena maũndũ merĩ no nginya ararigwo eke atĩa koguo amenyaga no ũrĩa warĩ ho aiguire akena na nĩkĩo augire atĩrĩrĩ tutaona acha tuone wenye utafanya nĩkĩo augire ũguo tondũ nĩ amenyaga no wenda no ũrĩa ũraingĩra atharire aguthire gĩcinga Kenya gũthamaka nĩ aguthire gĩcinga agira kũmũkunyĩra nĩkĩ arakĩrwo na ndaiguaga ũmenye ũrĩa warĩ ho already nĩ arĩ mũhe order atĩ aigua rũgano mũno anyitane akiuga niĩ tafadhali mũtikanjĩre nyitane nĩkĩ muona inyuĩ mwĩgĩrĩre andũ acio
riu akitiga atia akiuga ni tukumegere riu urenda kane tondu ni ucio ni ari mugi ni ambite akaheo horo ni Mũyahudi akerwo ati mundu ria oga guku ndukanagerie kumunyita wana munyita ogakua rucini rieritwo riu ni amakaga ndakerwo tondu umenye aria ni anene muno ria matongoragia aheo order ni amakaga muno ndakaheo order na riu order ni areciria ni ngia aranyita nyite akue rucini ebange wega akue rucini uthamaki uhaguke atukorwo tuikarite wega muno. Okay, into the history of Dagon people. We tathomera kiria message ino erauga atiri Russo no aheria guy erauga Russo, please one day explain the history of Dagon people wako West Africa, if you have heard about them, and connection of the Maasai people with Sumerian current place Afghani Iraq. Oh, andu meho tribe of Asha. Tribe of Asha ni moro ragite bururi na niyo marathire na hau West Africa na niyo marogaga andu magathuka mutwe acio ni oru aria Ayahudi ni thakame ya Ayahudi athondeka orogi ungi buru nita Kenya oguo ona kaborogwo ri andu abatinda bakiroga roguo tuhu no ndukarogwo ni Mũgĩkũyũ no akoroge urare riera-ini na ndurahota gucuka njire na nduri mute iguru ti oguo haicagio ti oguo andu haicagio kiria ne metagwo ethaga ne metagwo ethaga awothe ndauga mundu Mũgĩkũyũ angitua gukorogoraga ti oguo mundu haicagio gukora ati iguru we ndi wakorwo wi riera-ini takaire tukangi kari muranga koya go iguru akaigwo riera-ini unjira ukagukia karuta atia na atire handu ke riera-ini ungikaruta atia orogi muru riu etori erethera maundu macio ona twina Mũrũ wa Njenga bado Norogi ucio no ngai kweli dio ngai na tari ukahuthira kindu ukahuthira wega watiga kurwo wakorwo urite hi ni taruwe tribe ino ciana cia Daudi ciarirwo atiriri hindi ya muico yakinya igatuika ta ngai na andu yangi riu matuike andu a ngai ine ore mundu ucio arabu andu monjo njeu ikia sene ha tamaka no kai gutiri undu utarathitwo angiko ni kwarathitwo ati andu ni makamba guthie mbugu-ini nigetha kiongona gioke gikihandu andu ni mokwarathitwo Isaya ni arathite Isaya 19:3 augite ati andu a Misiri ni makamba guthie mbugu-ini na ni mande turambire guthie mbugu-ini riu ni iraregire kuma Kenya riu ni twethema kionia kiama na ni gucoka maathani-ini riu ndiwe ga kwina kiuria kingi tukorwo tugitiriha tondu na ithaa rimwe turorete na ndagika 20 ona kiriro ria giko gikiega tondu kiuma kia ndagika 10 ni kigithire kiingira tondu tuikara tukietegeera Mũrũ wa Njenga ingire tuona ndarakiingira twagithio na mbere tukicuthagia ya muico twakora ndari kuo alafu na hena thama jiha erauga atiriri kuma gwi Christine Wairimu kuigua na gwathikira maathani korahingurire maitho muno ndiraigua ndi mukenu na ngoro iraiganira. Now it's time to make it happen. Ni ihinda ria maundu mau makoo magikika ema kuthikiriria maathani na kumaigua ni uigua wina gikeno yani mundu ndaigua gutigithiria kuigua arafu we ukorwo wi free nona tariu he ukomongo ukoragwo wiho ataringi mundu he muini wa ndasi uraigana undu ucio araina ni mai ukora mundu nginya ndarathikiria ati ndi rumbu ndi wa ndasi no riu uwi mai ni wenda guthikiria mundu ucio niki arenda kuuga kana arahenania no riu mundu muhonoku kihonoko giki kiorimu igua mundu kiuga rwimbo ru
People kariro agacathi atarĩki mũndũ ũcio ũguo aroiga nĩma mũndũ ũcio wa kĩgoco nĩ ũraria maheni. Hena message arauga he mũndũ arauga atĩ Josephine Muthoni etereirwo no nĩ agũfollow baadaye. Nĩ thayũ Josephine. Hena ũndũ ũngĩ, hena mũndũ wĩna kĩũria tũhinge nyamũ ĩno. Kĩrago. Tũgũtoma haya tuona atĩrĩrĩ, koguo hena mũndũ ũraciarwo na he mũndũ ũraciarwo nĩ ũrĩrĩ-inĩ na he mũndũ ũraciarwo nĩ gathirange. He mũndũ ũratuĩka atĩ kũhũrwo gwake nĩkuo ũgatũma andũ mahonage. Nĩma. Na ũngĩ nĩ aroka kũhũra andũ arĩa moraganaga. Ũcio nĩ wa atĩrĩrĩ. Na menya atĩrĩrĩ, tũtaũre kidogo, ũyũ ũtaramenyekana nĩwe watũire ho kuma o tene. Ũrĩa kiumo gĩake arĩ ho kuma o tene nĩwe Jesu wa Nazarethi. Thoma ibuku rĩa tũthomerwo ibuku rĩa thoma ibuku rĩa rĩrĩ Mika 5:2. Mika 5:2. Na kĩũria gĩaku haha. Steve, hiyo Bible yako ni gani? Yangu ni New Revised Standard. Yako ni etagwo NLT. Tũthomere ya Gĩkũyũ. Aya. Tũthomere ya Gĩkũyũ. Mika 5:2. No rĩrĩ we mbethire Efiratha rĩ, ona harĩa we mũnyinyi mũno thĩinĩ wa mũhĩrĩga wa mĩhĩrĩga ya Juda, gwaku nĩkuo gũkoima mũndũ igũrũ rĩakwa, na nĩwe ũgatuĩka mwathani o kũu Isiraeli. Nake kĩhumo gĩake Efiratha agatuĩka mwathani kũu Isiraeli. Thiĩ na mbere. Nake kĩhumo gĩake arĩ oho tene na tene, ona mĩndĩ na mĩndĩ. Ũcio arĩ ho kuma tene, koguo ũcio ti gũciarwo araciarwo, nĩ ũkaroka e undercover. Nĩ ũkaroka ehithanĩtie ũguo egoka etuĩte kamũndũ, arĩ kuo kuma tene. Ũcio nĩ Jesu. Gũtirĩ hĩndĩ kũngĩkorwo atĩ mwana wa Daudi arĩ kuo tene atĩ thĩ itanagĩa. Kũngĩhoteka atĩa? Luso hau nĩ andũ aingĩ nĩ megwatagia na rĩrĩ. Daudi nĩ amwĩtĩte mwathani. Hau andũ aingĩ nĩ maugaga atĩ ona Jeremia rĩu nginya Ithĩramu rĩngĩ mũkĩaria nao nĩ akwĩra ona Jeremia akĩrĩtwo atĩ nĩ oĩkaine ona rĩo ndainĩ endainĩ ũyũ ndarerwo atĩ endainĩ thĩ itanagĩa. Nĩ matige ũbuthi. Nĩ thĩ itanagĩa. Haha ti nda-inĩ haha tũrauga. Nĩ thĩ itanagĩa ũmbi ũtanombwo arĩ ho. Ũcio nĩ Jesu. Coka thutha kidogo. Tũrore mũndũ ũgwĩtwo Isaya arenda kuuga atĩa. Nĩgetha andũ mone atĩrĩrĩ maũndũ maya nĩ merĩ, andũ matige kũnyitithania ũrĩa ũragĩrĩrio. Tũrahũthĩra ibuku rĩa Maraki, ũrĩa ũragĩrĩrio na ũrĩa wĩriragĩrio. Tũtige kũnyitithania andũ acio erĩ. Reke tũmathathaũre kidogo. Isaya 19. Isaya 19:19. Mũthenya ũcio rĩ, nĩ gũkagĩa kĩgongona gĩakĩrwo Jehova o kũu gatagatĩ ka bũrũri wa Misiri. Atĩ kĩgongona gĩakĩrwo Ngai. Kĩgongona nĩ gĩakĩrwo thĩinĩ wa Misiri, gũtirĩ gwakwo kĩgongona kĩa Ngai. No kuma mũthenya ũcio nĩ gũkagĩa kĩgongona gĩakĩirwo Ngai gatagatĩ ga bũrũri wa Misiri. Rĩkia. Na kũgĩe gĩtugĩ mĩhaka-inĩ yakuo kĩhandĩrwo Jehova. Koguo nĩ gatagatĩ mũhaka-inĩ. Ndigana tũranyitana. Gatagatĩ mũhaka-inĩ nĩ gũkagĩa kĩgongona gĩakĩirwo Ngai.
nĩ kuga harĩa ikuĩte gereire na andũ matigage wana gatagatĩ nĩ harĩa riũa rĩgereire tondũ igua mũndũ ahenete story ingĩ na ũguo atĩ bishop harĩa riũa rĩgereire nĩho gatagatĩ tarĩu hena andũ metagwo Mesia na nĩ very funny na no theke thikĩrĩria moigaga atĩrĩrĩ atĩ Isiraeli nĩyo ĩ gatagatĩ atĩ tondũ he andĩko thĩinĩ anga wa mũnabii ugĩte atĩrĩrĩ atĩ Isiraeli ĩ gatagatĩ ka ndũrĩrĩ nĩ tondũ ingĩkorwo atĩrĩrĩ ndĩ na ikuru no ndigicĩirio nĩ andũ nĩ kuga nĩ ndĩ gatagatĩ wa andũ aca arĩa methĩ Isiraeli mwena ũyũ na mwena ũyũ nĩ ndũrĩrĩ koguo nĩ itũra rĩgicĩirio nĩ ndũrĩrĩ kana rĩ gatagatĩ ka ndũrĩrĩ tarĩu niĩ no njuge ndĩ gatagatĩ ka andũ kana we tarĩu njũria atĩrĩrĩ Mwangi we ndũrĩ gatagatĩ ka andũ ka ndũrĩrĩ wĩ gatagatĩ ka andũ nĩ kuga nĩwe wĩ gatagatĩ atĩ tũngĩthima na biti nĩwe wĩ gatagatĩ aca no rĩrĩ riũa rĩthimĩte gatagatĩ ka Misiri ikuĩta mũhaka-inĩ koguo tũkona mabũrũri merĩ bũrũri wĩ West Africa wĩtagwo Gabon na bũrũri wĩ East Africa wĩtagwo Kenya mabũrũri macio merĩ nĩmo mahutĩtie iria na mena ikuĩta hau ndina kũigua nĩ wona na twaheo nĩ mwerekera nĩ morathi mangĩ tũkerwo nĩ mũhuro wa Kushi koguo tũkamenya direct nĩ Kenya gatagatĩ kũndũ gũgakwo kĩgongona atendũ kũndũ gũgakwo kĩgongona thiĩ na mbere rĩandĩko rĩu ũndũ kuga ndinaigua waua Mwangi na Kĩragwanga marakinyĩrwo nĩ thauti thutha ndĩka Mwangi kĩreke makamwĩra magĩthondekete thauti kamũira mathiĩte boke rĩngĩ nĩgetha tũgĩtwara reke ngĩthomage Isaya Ruso haha Mika ithano igĩrĩ yani kwambia ĩmwe haha ũgĩikũrũka na ithatũ nyonaga gĩcaũndi tarĩ ũrathi ũngĩ kana nĩguo ũrathi ũheanagwo ũguo rĩu no nginya ũkorwo ũkĩmenya wega nĩkĩ kĩrarĩrĩrio tũraigua na tarĩ Ruso wĩ thutha kidogo aca Ruso sawa tondũ tũraiguana nake ndiaiguĩka niĩ Mwangi na Kĩragũ reke tũgĩtũthomera Isaia 19 ũgĩthiĩ na mbere twĩ hamwe thaa ici nĩ mũratũigua thaa ici wĩ sawa Isaia 19 ũthiĩ na mbere tũtirĩ hamwe thauti yao nĩ mateo netiwaki ĩrathiĩ ũguo ũmũthĩ ndĩrahũthĩra gathimũ tondũ ndĩ bara no karagĩũka wega gatirĩ kararehe kĩrĩa rĩmwe gathimũ iguaga gakũrehete wega gũkĩra kĩrĩa ũkĩra studio karigũka gĩkũrathiĩ thondekire ĩtagwo action station thondekire handora ya kũmemerekia live ya kũconnect ũguo cigathiĩ cigatwarana rĩu rĩ 1919 mũthenya ũcio rĩ nĩ ũkagĩa kĩgongona gĩkĩirwo Ngai o kũu gatagatĩ ga bũrũri wa Misiri na kũgĩe gĩtugĩ mĩhaka-inĩ yakuo kĩhandĩirwo Ngai nakĩo gĩgatuĩka kĩmenyithia na kĩonereria kĩa maũndũ marĩa Ngai mũnene wa ita kũu bũrũri wa Misiri nĩ gũkorwo andũ akuo nĩ magakaĩra Ngai nĩ ũndũ wa andũ arĩa mamahinyagĩrĩria nĩ twa connect na ũndũ tũgũthomete atĩ nake nĩ akoraga ahinyanĩrĩria othe athe nĩguo tũgũthomete thĩinĩ wa Isaya 11
na atue cira na kĩhoto atĩ nĩ nao ta reke tũthome ke tũnyitĩrĩre ũguo tũhutie o tũthome vaci ĩyo rĩngĩ thikĩrĩria 15 ikĩrĩa 4 no rĩrĩ athĩni akamatuĩra cira na ũthingu nao arĩa ahoreri a gũkũ thĩ amarũĩrĩre na kĩhoto na rĩrĩ andũ a thĩ arĩa ahinyanĩrĩria akamahũra na rũthanju rwa kanua gake koguo nĩtuona ahinyanĩrĩria angĩ nĩguo ahinyanĩrĩria nĩ magwetwo haha nĩma na ahinyanĩrĩria aya nĩo maroga kwanangwo ndikana nĩ ti mũndũ ũmwe kana nĩtũraigĩrĩra no mũndũ ũmwe ũraruta wĩra ũcio wa gũthondeka thikĩrĩria nakĩo gĩgatuĩka kĩmenyithia na kĩonereria kĩa maũndũ marĩa Ngai mũnene wa ita kũu bũrũri wa Misiri nĩ gũkorwo andũ akuo nĩ magakaĩra Ngai rĩu theke gĩkwĩre ũthamaki already Kenya tareke njuge rĩngĩ already Kenya nĩ tũngĩoete ũthamaki nĩ andũ marambire gũkaĩra mũndũ fulani tondũ atĩrĩrĩ ũthamaki ũkĩingĩra no nginya andũ makae rĩu andũ marakaĩire mũndũ fulani serikali ya Mungu rĩu tũtindĩkĩte oi arĩa me gũkũ nĩo maranyita koguo tũrabatara tũkaĩre Ngai nĩma ndaigua atĩrĩ nĩ ũndũ koguo tũtakaĩte nĩguo ndĩkorwo rĩu atĩa nĩ gũkorwo nĩ magakaĩra Ngai koguo rĩrĩa rĩu thaa ici ũguo andũ marauga atĩ ndaiguire mũndũ akiuga atĩ huyu mtu apimwe DNA huyu mtu si wetu sisi hatuwezi kuwa hivyo akihera ndamenya rĩu mĩkoyo no wanjia gũka tũthiĩ na mbere tũgĩthomagĩrwo Josephine ena message ya 21 nake thikĩrĩria nĩ kĩrĩa twendi nĩ ũndũ wa arĩa mamahinyagĩrĩria nake amatwarithĩrie mũhonokia twendi igĩthiĩ gũthira nĩ gũkorwo andũ akuo hau nĩ ũrorio kĩũria haha yani nĩ ta explanation no ndĩrona ta hena kĩũria ũrorio nĩ ũhotaga gũthathaũra maandĩko wega ma Ngai ũtakũhĩngĩcithania maũndũ nĩ ũrakĩũrio nũ wagũtũmire kana kondira ũcio arenda acokire nĩ ndandũmire aya ciũria kaciranjia kũũria atĩa kĩũria kĩu no bado ĩtokĩega gĩa kũũrio kana twambe twĩke atĩ kana twambe tume mĩtambo-inĩ tũthiĩ thutha wa hema nĩtũgũthiĩ thutha wa hema tũtambe tũrĩkia haha rĩu tũgũthiĩ thutha wa hema andũ ũkwĩra andũ matũbuatĩte thutha wa hema ũkore andũ 50 thutha wa hema ũkarigwo thutha ũcio kana wa hema kana nĩ mũingĩ-inĩ ũkora andũ 50 thutha wa hema thutha aya nĩgũkorwo andũ akuo nĩmagakaĩra Jehova nĩ ũndũ wa arĩa mamahinyagĩrĩria nake amatwarithĩria mũhonokia nao na mũmagitĩri na amahonokie koguo mũhonokia ũrĩa wa kĩrĩkanĩro kauma kũ Misiri gatagatĩ mũhaka-inĩ na ti ithuĩ tũroiga nĩ Bible ĩno nĩ yatigire gũthoma ũrĩa gũbatiĩ ti ithuĩ tũroiga kũu nĩkuo mũhonokia agatwarithio koguo twĩna ahonokia igana ũrĩa woka Isiraeli na ũrĩa woka Afrika na ũyũ wa Afrika reke tũrore ũrĩa erwo atĩrĩrĩ wa Mika atĩ agatuĩka mũthamaki o kũrĩa Isiraeli reke tũthome tuone atĩrĩrĩ ũyũ agatuĩka mũthamaki kũ thiĩ na mbere nake Jehova nĩ akamenyithia a Misiri nao a Misiri acio mamenye Jehova mũthenya ũcio ti-itherũ makamũinamagĩrĩra
makĩmũthĩnjagĩra magongona na mamũrutagĩre indo na ningĩ mehĩtagĩre mĩhĩtwa mbere ya Jehova na maũhingie. Ũguo nĩguo Jehova akahũra Misiri amaherithie nĩguo acoke amahonie. Nao nĩ marũrũ maroka no ma Ngai, no maroka nĩgetha tũkae, nĩgetha tũhonokie. Nĩ Ngai ũretĩkĩria nĩgetha twĩtĩkĩre gũcarĩra ũthamaki-inĩ wake. Ona makĩagĩrĩra makĩingĩhe nĩguo andũ makĩnyite. Ũguo kuma 2018 tondũ magetha ma mũico marĩ 2018 rĩrĩ rĩngĩ rĩkorwo rĩ itherũ. Maũndũ macio nĩ Ngai ũkoretwo agĩka nĩgetha tũkaĩre Ngai, no rĩu tũgakorwo tũmirie mĩtwe tũranjia gũkaĩra atĩ serikali saidia. Thiĩra mbere. Ũguo nĩguo Jehova akahũra Misiri amaherithie nĩguo acoke amahonie. Nao nĩ magacokerera Jehova nake etĩkĩre gũthaithana kũu kwao na amahonie. Mũthenya ũcio nĩ gũkagĩa njĩra ya gĩtwari yumĩte Misiri ĩgakinya Ashuri, nao Ashuri mathiage magakinya Misiri, nao a Misiri mathiage magakinya Ashuri. Ningĩ a Misiri nĩ makahoyaga Ngai me hamwe na Ashuri. Mũthenya ũcio Isiraeli agatuĩka wa gatatũ me hamwe na Misiri. Hau Isiraeli agatuĩke namba 3. Hamwe na Misiri na Ashuri. Nao nĩ magatũma thĩ yothe ĩgĩe na kĩrathimo magĩtũũra o kũu gatagatĩ kayo. Amu Jehova mũnene wa ita nĩ aramarathimĩte akoiga atĩrĩ, kũrathimwo nĩ andũ kũrathimwo nĩ andũ akwa a Misiri, andũ akwa a Misiri, ona Ashuri a kerĩ arĩa ndeyũmbĩire, ona Aisiraeli arĩa ndegwatĩire matuĩke igai rĩakwa. Nĩ rĩathira kana rĩnathira? Nĩathira. Koguo hĩndĩ ĩyo atĩ na he tũtambocoke thutha hani coka basi ĩyo ĩngĩ twambia 24. Mũthenya ũcio reke twambia 24. Mũthenya ũcio Isiraeli agatuĩka wa gatatũ me hamwe na Misiri na Ashuri. Nao nĩ magatũma thĩ yothe ĩgĩe na kĩrathimo magĩtũũra o kũu gatagatĩ kayo. Amu Jehova mũnene wa ita nĩ amarathimĩte akoiga atĩrĩ, kũrathimwo atĩrĩrĩ atĩ magĩtũũra gatagatĩ kayo. Koguo andũ matikarathimwo mathiĩ matu-inĩ, andũ manyite ũguo. Ũthamaki ũcio wakinya ti andũ makarathimwo mathiĩ matu-inĩ, magatũũra gũkũ gatagatĩ kayo na nĩ thĩ yothe. Haha rĩu nĩ ithabu rĩa thĩ ti Isiraeli. Koguo mũthamaki wa thĩ, mũrũ wa Daudi, ũrĩa ũtũũraga wĩriragĩrio akoima Kenya. Nĩ kũnyitanĩte ti kwega. Nĩ kũ gũtarĩ kwega Walter Kibe? Nĩatwĩre. Tũma message ũtwĩre nĩ kũ gũtarĩ kwega. Message ĩyo ĩ hau ya Walter Kibe. Damaris Masharia Thayo, we also Aruto needs to be included behind the tent. Hena linki ye hau. Wacha kuyandikithia thutha wa hema. Thutha wa hema ndio wacha kuyandikithia. Hebu ndio turare. Tukiece, yawa tukiece. Uyu horo ina cama ai.
wĩna cama mũno. Ũhoro nĩ mwega, no nĩ wa ma. Wenda tũrĩ ũkatwaria ũhoro tũrĩ ũkatwaria ũhoro ũrathi wendaga kĩrĩa mũndũ atindĩte akĩnegena ti rũcinĩ ũirwo tambatĩte kĩrĩa atindĩte ũkĩnegena ũgakorwo wĩ mũno ũrathi wendaga wĩita kĩmbe nĩwe twetereire uge kũnyitanire kũ yaracokia nawe ũngĩ ũratheka haha na Ruso mũtikĩingagĩre after ona okorwo nĩ thikũ ĩmwe tũkaingĩra tũkaria ũhoro ũyũ tondũ nĩ tũkĩmũmicaga mũno. Nĩguo ndĩrabanga rĩrĩ ndĩ ngari-inĩ na gũkũ kĩrĩa rĩu thondekete ga studio na gũkũ thutha ga kĩrĩa nĩko gakũmemerekia nĩ ũndũ wa indo cia kwanĩrĩra rĩu hau ũguo nĩho njikarĩte thĩ nĩgetha ngeka atĩ ndathondeka ũguo ngũthondeka tũtheri ũguo ngũgeragia kana no ingĩre o ũguo ndona ũyũ andũmĩra kĩũria nyamũreke tũingĩre ngũcokerie ndagĩka 10 rĩu nĩ ithaa rĩmwe na ndagĩka 40 tu ici 10 nacio ndagĩka 10 ciaingĩhire atĩa nĩ ũrĩa gũtũmbia gũbangĩte tondũ nĩwa kĩũria kĩu nĩgĩacokeka ũrĩa wega yani tondũ atĩ ĩno ndeto nĩ yaragio andũ abotige mũndũ wothe ũgĩcokia kĩũria nona andũ aya othe tondũ ũhoro wa watho mũndũ oyaga agathiĩ kũhunjĩria angĩ kĩũria gĩothe ũkĩũrio nĩgetha ndũkanagwe ona ũngĩkorio nĩ bishop kana apostle na ndĩroiga ũguo mĩtambo-inĩ ti thutha wa hema tondũ matingĩka ũguo meka ũguo already nĩ matuĩka itu mahũthĩra tekiniki ĩyo ũkonfidege watho mbere na ũrathi watho mbere na injiri tondũ injiri no ũndũ ũmwe na ũrathi maũndũ macio wakonfida merĩ ũguo gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũgakũhota ona angĩkorwo athomete akagũrũka agacoka akahona nĩguo ũkonfidege watho ũndũ wothe ũrenda gũtaũra ũndũ wothe ta rĩu cioneki ciothe na kĩ ũguo cibatiĩ kũhũthĩrĩrwo gũtaũrwo na watho ti atĩ wona kĩroto ũkona atĩrĩrĩ atĩ nĩarotire Ruto ahikĩtie twanjie kũhũrĩra thimũ mari nĩarotete mari arotete ũhikĩtie aca ta rĩu ũhoro wa ũhiki nĩ ũkamenya atĩrĩrĩ nĩ ũhoro ũroka na nĩ ũkũingĩra thĩinĩ wake he ũhoro tũraria na nĩ ũkũingĩra thĩinĩ waguo kũu nĩguo ũkorwo ũhikĩtio nĩ ũkĩya iwe wanjie kuga atĩ haha wanjie rĩu uge atĩrĩrĩ rĩu wĩhanjũke koguo wiki nĩ kĩgongona niĩ nĩ ũhoro heanaga ti mwĩrĩ wakwa nĩma kana hau nĩ ndahĩtia kuga ũguo aca ndũhĩtĩtie tondũ nĩ ũgĩbangĩte na njĩra ĩngĩ I'm addicted to this one. I'm addicted. Hadi nikiingia nikose mwalimu wetu I become angry. Taikara arakarĩte ĩhĩtia gũcoka kũrakara. Nĩ angĩaga ũhoro ũkorwo nĩ ũmũtonyete tondũ wĩna mũrĩo we. Ũcokagĩra cia tene. Na he ũngĩ atĩrĩrĩ agacokagĩra cia tene. Tondũ ndinogagia mũndũ. Njĩra gũkorwo rĩrĩ. He mũndũ rĩrĩ. Mũndũ wĩtwo Saimo ekĩrĩte video agacokerithia video ekĩrĩte. Nĩ ndĩrabĩta kuona igo video no nĩ ĩrĩa ekĩrĩtwo niĩ ndamenyire nuthu koya ndamenyire kwanja na nguo ndamenyire na nguo iria ndekĩrĩte ngĩmenya video ĩyo nĩ ĩrĩa ĩkĩrĩtwo andũ matiamenyaga ona 300 watching ona matiramenya 300 watching ona matiramenya kana nĩ ĩngĩ kana nĩ ĩrĩa ĩrekĩrĩtwo athiĩte kũbururia kana burundi ĩngĩ nĩ ũkũ upload nĩ ũhoro gũcama tarĩ ibuku rĩa Johana ibuku rĩa Johana ũthomaga ta mũruru wa ũkĩ ũtarathomete ira hakorwo hega mũno rĩu no tũkiuge ũhoro tondũ mathaa magĩthire
ndakena muno by the way. Sauti nĩ njega. Thauti ũmũthĩ Mũtũmbi nĩ atũteithia. Biũ. Ngũgũra kĩrĩa? Ngũgũra ka laptop ga gũthiaga nja. Nĩgetha gabica gakwa gatige gũkorwo ge gaceke ũũ. Rĩu Mwangira kĩrago na Mwangi mahana ta arĩa magatũhũra. Ta gatĩ kahana gatirica. No, bata mũnene nĩ ũhoro ũkinye. Nĩ njega. Nĩguo. Nĩũrĩa maũndũ mahana nĩ ta atĩ ũhoro ũkinye. Arauga atĩ bũrũri-inĩ. Waita Kimbe arauga bũrũri-inĩ nĩ gũthũkire. Nĩ kũnyitanire ona mũndũ. Ona he mũthuri ũraugire atĩrĩrĩ. Aratwĩra atĩ wĩna mũrũ wa njenda. Atĩ mũndũ ũyũ ũrathana arahonokirio Sakahoya. Sakahoya nĩkĩo ahĩnjĩte. Sakahoya nĩkĩo ahĩnjĩte. Na mũndũ ũraugirie mĩario ĩyo. Atĩ nĩkuo arahonokirio nake ahĩnjĩte. Onake nĩ arehingĩte. Nĩkuo arahonokirio. Koguo Sakahoya tangĩramenyekire ndangĩrekire atĩ. Tũngĩaiguire tũtirĩ president. Akuĩte. Nake angĩrĩ mũthiu. Hata mimi. Nĩ wathani wa Ngai ũkinye. Nĩguo. Nĩ hega. Maũndũ nĩ mega rĩu. Rĩu no tũhinge. Nĩ thayũ. Kĩrĩa nĩtũcoketie na ndirona kĩũria kĩũrĩtio. Nake no arathoma ũndũ. No andũ arĩa marakaraga. No andũ arĩa marakaraga atĩ makora gũtarĩ video. Na ndikaikara ndĩna gũkũ busy bara ngauga atĩ ũhoro no ũrathiĩ. Ithe kwĩna andũ meonire ini-inĩ metereire ũhoro. Nĩma. Andũ nĩ anyotu nĩ kĩrĩra. Kũndũ tũrathire na mũrũ wa Njenga ahunjia mararĩrĩte. Nĩ maingatwo andũ aya. Ndĩrarigwo ai. Andũ nĩ maingatwo. Andũ nĩ anyotu, andũ nĩ manyoteire ũhoro biũ. Atĩ rĩu jeshi nĩ aratũrangagĩra andũ acio matikahutio. Andũ nĩ maingatwo. Reke tũheo ũhoro wa ma. Rĩu akorwo atĩ mũgĩitire mũtutu. I left tani text ngũtũmĩre Bible njegega ya Gĩkũyũ. I left my Bible at home. Reke ngũtũmĩre nĩngũgũtũmĩra Bible ti njega no nĩngũgũtũmĩra njegega ngũhe linki. Ndiĩ kana nĩ ĩkũhũthĩrwo ĩna kũu rĩ. Ta ndũmĩra message. Ngũtũmĩre linki ya kĩrĩa. Mũndũ atemwo akehera mbere ya rũhiũ. Ya Atendo Rusho. Terusho. Tenikio arauga Rusho. Rusho tiguo rĩandĩkagwo. Nĩ RUCO. Harĩa Rusho. Yeni. Nĩguo. Hera kĩũria kĩngĩ. Nĩ ũkũnjikĩria kĩrĩa ĩyo tondũ ona ĩrĩa ndĩnayo ya Gĩkũyũ he mabuku mamwe ĩteaga gũte. Ati hata mimi nikirudia nasikia kitu mpya kabisa. Aigua ati tarĩ njerũ yũkire. Ona niĩ nĩ ngwenda Bible ĩyo. Andũ arĩa marenda thimũ kĩrĩa nĩ mandũmĩre message na WhatsApp. Ndenda ndũmĩrwo na WhatsApp ndĩmaikĩrie application. Namba ya Ruso nĩ 0705 Ndoĩ Ruso nĩ kuga atĩa. 757. No rauga Ruso ndoĩ gũkĩ. Ona ni nĩ ngwenda ĩyo Bible ya Kaidri. Ruso. Ũcio nĩ Christine Wairimũ arauga. Nimekwandĩka 0705. No wandĩka no uga namba ĩyo 0705 560 757. Ndamũgeithia. Auga nĩ gũtũgeithia. Twageithĩka. Josephine. Kweli kabisa. We akuhĩ kadenda kũgũa. Ndenda kũgũa. Rĩu nĩ hega. Mathaa nĩ mathũka. Nĩ mathaa mathũka kana nĩ ihinda rĩathira. No tũcemanie. We ta thondeka kĩrĩa. Na mũndũmĩre message, mũndũmĩre kĩrĩa. Na ti njega no nĩ njega. Nĩ njĩkĩte
comparison na Bible yo tareke inde mwire Bible ni njega reke jambe ndimigathĩrie Bible ni njega tondu wina data umiigaga hau igathoma ugathikiriria reke ndimwikirire hanini muigue ni atia ndiroiga kwa muhiano mundu renda basi iriku nigetha muthikerwo ati hingi ndekira kiria ndekira iria ni karekondi tekera John tuigue uria Johana emwe guthi uguo nginya haha haugaga uhoro wa Ngai ati nakio kiugo kiari Ngai Johana emwe Gambĩrĩria-inĩ ũhoro arĩ okuo nake ũhoro atũrĩte na Ngai na ũhoro arĩ Ngai we atũrĩte na Ngai kuma o kĩambĩrĩria indo ciothe ciombirwo na ũndũ wake gũtirĩ kĩndũ kĩrĩa ciombirwo kĩagire atarĩ ho thĩinĩ wake kwarĩ muoyo nĩ thomaga wana njikagĩrĩra andũ nigetha ĩrĩa tuthiĩte tuge ndĩ handũ ũguo ngekĩra ũguo ngĩrĩ tuge okorwo nĩ karanji mũndũ ararĩa andũ magatigwo magĩthikĩrĩria Bible rĩu ndũmĩrwo na WhatsApp tathathaũra hau ruco hau Johana 3 Johana 1:3 Johana 1:2 haha arauga atĩ nakĩo kiugo kĩarĩ Ngai nĩ rĩrĩ ta rĩu ngĩũria atĩrĩrĩ wendo nĩ Ngai wendo nĩ kuga wendo nĩ Ngai nĩ kuga gũtirĩ wendo na Ngai kana nĩ indo igĩrĩ tofauti nĩ indo igĩrĩ tofauti rĩrĩ kuga wendo yani kuga kiugo kĩarĩ Ngai nĩ kuga kiugo nĩkĩo gĩakuĩte ũngai kana kiugo kĩarĩ ũngai in simple terms kiugo kĩarĩ ũngai kiugo nĩkĩo kĩarithiraga Ngai tondũ maũndũ mothe kĩrĩa kiugo kĩaragia kiugo kĩarĩ Ngai ti Ngai hasa atĩ nĩwe mũmbi wa thĩ na igũrũ tondũ gũtigĩtũĩka atĩ nĩwe mũmbi wa thĩ na igũrũ na nĩ hakwĩrĩtwo atĩrĩrĩ maita merĩ kiugo matũũraga na Ngai ndiĩ kana wanyita nĩ thayũ Luzo yes ĩyo nĩ ĩmwe you are like okay kweli kabisa na mko sawa kabisa asante sana na mutuo nĩ mũtũmbi na nĩ muona mwathĩka muheo kĩrathimo kĩrĩa gĩkoragwo irĩra-inĩ cia watho nĩ he andũ thomire ũngĩthoma 28 tatabatho thome andĩko rĩrĩ rĩthekagia no Ngai rĩarĩ machungwa kĩheana watho 28 eke tũthomero na Gĩkũyũ gũcokerithia Maathani 28 61 Deuteronomy gũcokerithia Maathani nĩ harĩa arĩ na machungu nĩ areke tũhingũre tũigue ũhoro 28 twambie cigana kĩrĩa tũthome gwa kĩrumi kana gwa kĩrathi 61 61 ona ningĩ atĩrĩ ndwari ciothe ona mĩrimũ yothe ĩrĩa ĩtandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩrĩ rĩa watho ĩyo onayo Jehova nĩakamĩrehithie kũrĩ we nĩ ũguo nĩ hau nĩho gacwendeka rĩ kila kĩndũ nginya kambuni kila kĩndũ nginya caitani ciothe tondũ wamenya atĩrĩrĩ ona nginya mĩrimũ ĩtoĩkaine nĩ yaingĩrire tondũ augĩte atĩrĩrĩ nginya ĩrĩa itagandĩka we atĩ nginya ĩrĩa tũtanagweta ĩrĩa ĩtanandĩkwo nĩ ĩkamũnyita rĩu ĩrĩa ĩtanagwetwo atĩ nginya ndĩnagweteka nĩ ũrĩa mĩrũrũ
Tariu rege kwire gutiari no ate kujigua ati ucio na wangui jo jigua wangui ni ndi by the wangui ukorwo yuriku to jigua ati ucio ni araigire wangui andu ana rumoro gweciria hari ungi wi Nairobi ndeigua gitu wandragweteka Eno kugete rato. Acha kauga. Mundu athi kugweta uguo akaigua kaba kwamba gukira. Ndera yogi. Nikuona uragirirwo ku mundu uragieka atia ne kiria no waganu-ini tiga kuga waganu to ngina kuhenania ni waganu andu mahenania ni maragia murimu ucio kana waria reke tuge ni ngomanio ndio ngikira waganu ni waganu wi mu uretua super gonorrhea ate super gonorrhea ate iro ngira super ucio ni ukire Mũrũ ucio ai tata we okay riu ri we reke tuge thayu reke twambirire na uria ndu uyu gwitwo reke twambirire Mwangi na Kiragu okay ithuĩ twĩ thayu kure kamera monekane to ndi ndamacika wega ucio mukuhi niwe Mwangi ucio muraigire Kiragu ndimo we ndaje korora reje ayo na vega tirica-ini muthi ige mataragia Rĩu twĩkĩrĩa twĩ thayũ ati ndoria thĩ by the murahuthira andu ndio murahuthira thimu iriku no thimu ni kuinamania ngeina mia ndio kaga ero ngeina ikaraga ina mia muone abadiga tave turikie ni tugucoka tuinamie baadaye alafu nigukwira uria gwika ni thayũ sawa na rumoro andu kenagirira kirira muno ni giturutite kuraihu muno gigaturehe gikeno-ini tugakenerera riu ni ironania gutirira itheru hatiri ona hanini yina ni yarie Mwangi ndere ararikia yina ni nguga ni thayũ njuge turathimanĩrio ona twathika he rwĩmbo rwĩho njiguaga rũkĩngenia mũno na nĩ rwa Ruco atĩ rũthia kĩrĩ thahu rũrũ rwerũ atĩ muoyo wa tene na tene nĩ kũmenya Ngai na kũmenya ũrĩa rekirio korwo tigũrera ndũtigakoria we ndũkire tũtigairie hanini nĩrwa mũthuri rĩrĩ etagwo Ndung'u Mũnjirũ ndikane haha Ndung'u Mũnjirũ okorwo wĩ live twandĩkĩre Ndung'u Mũnjirũ nĩ rwa Ndung'u Mũnjirũ ti rwakwa nĩ gwĩkĩra ndamwĩndekĩrĩire mĩtambo-inĩ thauti igũikara tarĩ yaku aca gwĩciria andũ manjia kwaria ũhoro ũyũ maiguĩkaga tarĩ amwe tarĩ maburatha maithokini aitagĩte kũina ũguo no bado wĩna njĩmbo nyingĩ mũno kwendaga kũria kawĩra apa we rapa sawa aya rĩu nĩ kuga nĩ thayũ pirete ciko nĩ ora ndarenda kũiguĩka thauti pirete ciko coka uma mĩtambo-inĩ uge thayũ tia kugĩra na hau ti thayũ pirete coka pirete ciko alafu ĩ ndukiuge mundu gwitwo ini ndirakwĩra ta handũ ngũgwete kĩarie ngauga atĩ nĩ ũranyona ndakũhutia ndĩrora ndĩreka ngatho kwĩ Mũtũmbi nĩ ũndũ wa kĩrĩra gĩkĩ tondũ he
ona ũmũthĩ no mea ndagĩthoma kaũndũ kerũ no kĩrĩra ũrĩa tũrathiĩ tũgĩkaga atĩ tũgĩthikagĩrĩria noguo mũtũmbi arathiĩ atũhingũrĩte wega agatũhe ũmenyo na ũgĩ ciothe tũgataũkwo kiugo gĩake na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Nĩ thayũ ngatho kwĩ mũtũmbi. Ũkĩoya ũgĩkĩrĩa thayũ. Karibu. Tataira warie. Kahithite mbica. Gĩkorathi atĩa. Kamũira ũkĩte Ruco wenda ĩnenehe gĩcicio rĩ. Ruco. Waikũrũkia hau screen-inĩ nĩ ũkuona auto rotate. O hau ũguo auto rotate rĩ. Wahutia winamie. We yakwa ndĩũkaga ndiũ nĩkĩ. Okorwo nĩ yoka ndigacoka ikaingĩra na computer rĩngĩ. Karĩ kĩbani. Gĩthemba nĩ kĩu. Aya ngina wainamia. Stream ya ndiregaga. Nĩ YouTube ĩregaga. Okay. Nĩ hega. Tũcemanie gũkũ mĩtambo-inĩ o gũkũ. Nĩtũkwaria. Ĩni. Thengio mũno. Kabisa. Ndirikane kĩrĩa nyuma ya hema. Nyuma ya hema. Nyuma ya hema mũtirĩ na ringi. No tũtigirwo na ũrĩa. Ĩni.